My brother nake rĩ agua na 38. My brother ũcio wonekana Rwai akuĩte, o arutirwo city mortuary. My sister ũyũ wĩho ũcio ũngĩ wakuire 2011 rĩ, nake akuire na 48. Na ndaiguire mami akuĩte na 48. Haya, my sister rĩu ũcio nake ũcio ngũkwĩra ũcio ndarĩ biũ rĩ, ũcio nake rĩ ndamũgĩra gĩcagi. Ndoka ndaikara nake. Ndaikara nake rĩ, twaikarire nake kĩndũ mĩeri 4. Agwa akua, agũire nja agĩthiĩ kĩoro. Niĩ ndiarĩ kuo, ndarĩ wĩra. Atatũ rĩu makuĩte na mĩaka 38 na erĩ magakua na 48. Ĩĩ, mami akuĩte na 48, nake my sister ũcio arĩ second born agĩkua na 48. Haya, rĩu tweciria nĩ twahurũka kuma rĩu 2012 rĩ, tweciria nĩ twahurũka. Na twahurũka kahinda biũ, na twĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ rĩu nĩ wagĩtwehereria ikuũ. Ũguo nĩ watwehereria rĩu mathĩna mau maingĩ ma ikuũ na andũ. Tũhurũkĩte o ũguo wega rĩ, 2018 rĩ, my brother akĩita. Eita. Kĩrĩa gĩatũma eite niĩ ndiũĩ na ndimenyaga ona ndiũĩ. Ikuũ 8. Ona makĩria tondũ he twana twa mũirĩtu wa my sister tũkuĩte twĩrĩ. Mũirĩtu ũcio rĩu ũcio ngũkwĩra ndakagwe biũ. He twana twakuire twĩrĩ. Ngĩthiĩ ngĩthambia ũthiũ. Ndathambia ũthiũ rĩ, agĩthambia ũthiũ, agĩcoka rĩu ningĩ agĩũka agĩikũrũka ũguo, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, bungũre kĩ? Bungũre blouse. Ngĩbungũra blouse, agĩthambia haha ũũ, haha ũũ nyondo-inĩ, agĩcoka akĩnjĩra hingũra na kũu thutha. Hingũra bra, ngĩkĩhingũra bra ngĩgĩthambio, ngĩgĩthambio moko, ngĩgĩthambio. Nĩ ndungata. Nĩ ndungata, twĩ harĩa kabathia-inĩ. Ngĩgĩthambio. Ndathambio rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndekĩrĩte skirt ya jeans, ona skirt ĩyo tondũ ndaumire hau ngĩthiĩ wĩra, ngĩcoka ngĩũka ngĩthiĩ ngĩmĩte. Akĩnjĩra hingũre skirt. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, handũ ha kũhingũra skirt reke ndambũrũkie kĩ magũrũ. Okorwo nĩ magũrũ. Ĩhĩ, koraregana na roho wa Ngai na nĩguo arauga. Kaĩ ũcio roho nake. Ngĩharũrũkia. Na ĩgũharũrũkia, ndimenyaga ũrĩa rĩu kĩũndũ kĩu kĩanyitire, ngĩharũrũkia na nĩguo ndarĩ mũng'athia. Ngĩharũrũkia nguo ngĩthambia. No tondũ nĩ werwo nĩ roho wa Ngai. Ngĩthambio na rĩu maũndũ mau matikanyuma thutha rĩngĩ na gũtirĩ ikuũ ĩngĩ ikuoneka. Ngĩthambio mwĩrĩ wothe. Ĩĩ. Ngĩthambio nginya na gũkũ gwitũ. Gũkũ. Anjitagĩrĩria maĩ na gũkũ ũguo athambagia. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, ndakũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ harĩa hothe ũrĩ, hwaĩ-inĩ, kũkwanyu nĩ hwaĩ-inĩ, kũkwanyu nĩ mũthenya, na harĩa hothe ũgĩkorwo ũratwamũkĩra, gĩũkia ngeithi citũ na njĩra nene mũno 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 makĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno makĩria, nĩ tondũ ndĩna mũgeni wĩna rũgano rwĩna kĩeha, na rũgano we rũritũ mũno mũno, na nĩ ũkorwo agĩtũtarĩria kwambĩrĩirie atĩa, gũkinyĩte haha atĩa. Nĩ nĩ kũritũ mũno gũtuĩkĩte atĩ out of ciana 8 mũtigarĩte ciana 3, na aciari nao nĩ meherire, rĩu mũtigarĩte 3, mũtiũĩ what next. Macio nĩ mangĩ maingĩ tũkorwo tũkĩmamenya. Ĩndĩ mbere ndaya ngũririkanie, ndakwĩrĩte harĩa Gĩtengera twĩna project mwaki, project thaka, project nene harĩa Kisanju, ndagĩka 10 kuma Kitengela town, ĩrĩa tũrendia ya 50 by 100 na ĩrĩ mita cigana, mita 300 kuma highway-inĩ ĩĩ ya Namanga, na ndagĩka 10 kuma Gĩtengera, ĩrĩa ndakũria ĩroima 2.6 million. Na wĩ mwĩtĩkĩrie kũruta deposit ya ciringi 500,000, ĩkũrĩ we ũrenda kũgũra na installment, icio ingĩ ũrĩhe na mwaka mũgima. We nawe ũrenda kũrĩha mbeca icio cash, ũkwehererio 200,000 ũrĩhe 2.4. No no wega ngũririkanie atĩ A project ĩno nĩ project prime mũno ũguo kũrĩ mũndũ ũrenda gwaka ta rĩu ĩna broti 12 ũngĩigua kũgũra broti inya wĩigĩrĩre mũkawa ta rĩu he mũkawa wĩ haha next na gũkĩrĩ andũ makĩte haha nyũmba thaka mũno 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 makĩria. Ĩno nĩ ĩmwe ya project iria ingiuga nene na thaka tondũ nĩ handũ ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara nĩguo nĩ mita 300 kuma highway. Rĩu we nĩ ũgwĩbanga ũmenye ũrĩa ũgwĩka atĩ niĩ ngũkũhe namba cia thimũ ũtwĩte thaa ici nĩgetha na nĩnjũĩ nĩ ũkuonio ũrĩa he hathaka na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ haha nĩ handũ worth even more than 2.6 ona nĩ ũkuona nĩ tũrendia raithi. No ũngĩkorwo wĩna deposit ya 500 ndũkae kũigua hinya kũmĩtũma nĩgetha twambĩrĩrie thabarĩ ya mwaka mũgima na nĩ njũĩ ona ũkũrĩkia kũrĩha mwaka ũtanathira. Haha ngwĩraga nĩ wĩtĩkio. Rĩu ũgwĩka atĩrĩrĩ, hũra namba ĩno ya mbere nĩ ya Mr. Maina nĩwe director 0720 203 721 0720 203 721 kana ũhũre yakwa 0798 008 008 0798 008 008. Haha ti hanene nĩ mburoti 12 na tũraheta Kisaju ndagĩka 10 kuma Gĩtengera taũni mita 300 kuma highway ya Namanga na nĩ ngwĩciria nĩ wahĩtũka harĩa KAG University hau mbere mbere. So ĩno nĩ ĩmwe ya best projects you can ever have kũndũ ũngĩaka kũndũ ũngĩka ũrĩa wothe ũkwenda no mũno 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 makĩria ũrenda gwaka kamaconeti gaku ga gũikara haha hakĩrĩ hega mũno ndũigithie naho. Na tũkĩrĩ o hau no wega gũkũririkania mbica no tũrahũra na mbica tũhũrĩte na njĩra nene mũno makĩria tũrete Valentine na Valentine nĩ maũndũ maingĩ mũno we na koguo nĩ wega ngũririkania atĩ twĩna Valentine package na nĩ special Valentine special package na kĩrĩa ũgwĩka rĩ tamaka twĩna nginya lipa mdogo mdogo kwĩna package nyingĩ mũno tũraheana thĩinĩ wa Barothi Studios. No ũke na family yaku ũhũrwo mbica thaka ũcoke ũmountĩrwo frame-inĩ either wĩkĩrwo frame-inĩ kana ũmountĩrwo rũbaũ-inĩ. Number 2 no ũke ũhũrwo mbica wĩ individual mbica thaka mũno makĩria na mathiri nĩ ũndũ wa Valentine ndũgoke wĩ wiki ndũgoke na ciana ũka na mwendwa waku tũkũhe package ũtarĩ waheo kũndũ kũngĩ mahinda-inĩ maya ma Valentine tũrorete na nĩ njũĩ tũtigĩtie thikũ cigana ũna tũingĩre mweri wa February ihinda rĩa gũkenia mwendwa waku nĩ gũkũhe namba ĩrĩa ũkũhũra. Makĩria ma ũguo nĩ tũhũraga mbica thĩinĩ wa event ciothe tũhũraga mbica tũkoya video na tũgeka live streaming ũgĩkorwo na igongona rĩothe hihi gũkũ Kenya na wĩ nja wa bũrũri na nĩ ũrenda kũrĩrũmĩrĩra kahora wĩ kũrĩa ũtegũtinda ũgĩũka nĩ tũkũhota gwĩkĩra event ĩyo live streaming na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Number 3 rĩu koguo ĩkorwo no wende tũhũre mbica na kũu nja wĩna graduation wĩna birthday event ĩyo yothe ũkwaranĩria na ithuĩ kũhetũkĩra 0718 4433 33 0718 4433 33. Na ũkũririkania twĩ ha tondũ akorwo ũkwenda cia Valentine ndũgũgĩũka gũkũ twĩ haha thutha wa Shujaa Mall na Shujaa Mall ĩ hakuhĩ na B Center roundabout Greenspan Estate Nazara Estate ũndũ ũmwe na Mama Lucy Hospital. Rĩu ũngĩgĩũka gũkũ gũka Sosian Estate Getsi House number 377 ũingĩrĩre Chui Avenue nĩ ũgũtũkora 0718 4433 33. Makeup nĩ njũĩ nĩ ũkũria tũhakaga na 5,000 ĩta offer ya Valentine. Rĩu we ndũgũgĩbanga ũmenye nĩ atĩ January nĩ yathira na koguo no hatigarĩrĩire ka offer ka January ũgĩkorwo na ihinda no wega kũhetũkĩra January ĩtanathira wamũkĩre ka offer ka January. So mũgeni wakwa karibu sana. Ndina mũgeni wa mwanya mũno makĩria na atumia nĩ mangenagia tondũ nĩ mahotaga kwĩitũrũra arũme nĩ marathiĩ mehereirie ũndũ ũcio wa kwĩitũrũra no tũkamũ challenge ũngĩrora ũhoro wĩgiĩ mental health nĩ ũkoretwo ũrĩ mũingĩ mũno na nĩ ũrahutia arũme nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kwĩyaria ũguo no wega anjie arũme ĩtĩkĩrai kwĩyaria nĩgetha mũhote kũhũthahũthia maũndũ marĩa marĩ meciria-inĩ mũtige gwĩciria atĩ solution no kwĩita kana kwĩruta muoyo. Na koguo ndĩna mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda ageithie mũroreri wa Barothi wa Thayũ hũthĩra kamera ĩno geithie mũroreri wa Barothi wa Thayũ mwĩre wĩtagwo atĩa umĩte kũ twambĩrĩria hau. Wĩ mwega mwĩroreri wa Barothi TV. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Irene Wambui kuma kũrĩa Mũkũrwe-inĩ Nyĩrĩ gĩcagi gĩtagwo Kagũma. Kũu nĩkuo njiarĩirwo ngaciarwo nĩ aciari akwa baba na mami. Baba etagwo Samuel Wambũgũ kana wa Gacina na mami etagwo Eunice Wamũyũ. Kũu nĩkuo ndaciarĩirwo nĩ aciari akwa erĩ na ngĩkũrĩra o kũu na ngĩambĩrĩria gũthiĩ cukuru wa Maganjo Primary School. Kũu nĩkuo ndambĩrĩirie cukuru. Ndambĩrĩria cukuru nĩ ndagĩthomire o wega nginya class 5 hau nĩho ndonire gĩthomo nĩ ndamba kũiganĩria hau nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Mami apacĩte ndĩ mũnini, apacĩte 1987, nake baba thutha ũcio agĩcoka agĩpaci 1989, na twaciarĩtwo tũrĩ ciana 8 na niĩ nĩ wa mũico gwitũ. Ũguo niĩ nĩ niĩ wa mũico na nĩ niĩ ndoka kwĩitũrũra haha gũkũ kwa Barothi wa Thayũ nĩ ũndũ wa marĩa ngereire, tondũ nĩ njiguaga ngoro yakwa ĩna ũritũ na maũndũ marĩa ngereire. Ũguo mwĩroreri ũthikĩrĩrie marĩa ngereire na Ngai wa muoyo nĩ agũkũrathima. Mwĩroreri ũcio nĩ Irene, na kũngĩkinya hena ũteithio wothe ũngĩmũteithia, and most probably spiritually, tondũ ngwĩciria ĩyo nĩyo nĩguo ũndũ ũrĩa ũmũrehete haha. Nĩ agereire maũndũ maingĩ mũno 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 makĩria na maũndũ maritũ mũno, na koguo nĩ arabatara tu mũndũ ũngĩmũhe gũtũ amũthikĩrĩrie na angĩigua biũ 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 nĩ ekũhota kũmũteithia. Gũtirĩ ũndũ atekĩte, nĩ ageretie njĩra ciothe na ngwĩciria no ũhote gũkorwo ũkĩmũteithia na njĩra ĩrĩa yothe ũkũhota, na mũno makĩria mahoya and spiritual matters. Rĩu Irene, teke tũcoke kĩanda hanini hau ha aciari. Aciari moragwo nĩ kĩ? Mami akuire nĩ cancer ya nyondo. Hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ o mũnini rĩ, nĩ ndonaga mami ndaikarire na ithuĩ mũno mũciĩ. Mami nĩ atũrĩte athiĩte kĩrĩa thibitarĩ wa Kenyatta, agacoka agacoka agacoka, nĩ acokire emũtinie nyondo, no nĩ ambĩrĩirie gũthiĩ kemo kũrĩa Nyĩrĩ, kũu nĩkuo rĩu apaceire. Ĩĩ, nake baba nake mũrimũ wake ndũmenyekaga, tondũ na my brother rĩrĩa arorire death certificate hĩndĩ ndarĩ nayo photocopy, anjĩrire atĩrĩrĩ, ũkai baba nake aroragirwo nĩ mũrimũ ũrĩa ũroragire Pope. Ũguo nĩguo my brother ũrĩa ũngĩ ũtarĩ ho nake apacire, ũcio nĩguo anjĩrire. Ũguo niĩ ndiamenyire nĩ mũrimũ ũrĩkũ woragire Pope, ũguo nĩguo anjĩrire. Aciari makuire wĩ mũnini kana? Ĩĩ, niĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũnini. Ngwĩciria baba agĩkua no anga ndarorete mĩaka 10 hĩndĩ ĩyo, tondũ hĩndĩ ĩyo baba akua rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo twatigirwo. My brother nĩ ahikanĩtie, my brother ũrĩa mũkũrũ, na mũtumia wake arĩ kũu gĩcagi. Rĩu mami witũ akua rĩ, reke baba witũ akua rĩ, nyũmba ĩrĩa twaikaraga harĩa twarĩ mwena wa baba mũnini, mwena ũcio twarĩ wa baba mũnini rĩ, nĩ ndirikanaga nyũmba ĩyo nĩ yatharirio na my brother agĩthiĩ agĩaka kũrĩa mwena rĩu witũ, kũrĩa gwatuĩkaga nĩ mwena wa baba witũ. Rĩu aka kũu rĩ, aka na mabati macio. Baba mũnini rĩ, he nyũmba akĩte na hau kĩanda yarĩ ya mathirebu, yarĩ ya rumu 2. Baba nĩguo ithuĩ rĩu twauma kũu rĩ, rĩu gwathario rĩ, baba akua rĩ, twaikũrũkire mwena ũcio. No mwena ũcio twaikũrũkire rĩ, kwarĩ na nyũmba ya mathirebuthi, ũguo nĩyo twathire na mbere na gũikara yo, niĩ na my sister na my brother na my sister rĩu ũngĩ ũcio warĩkĩtie 8 baba akua ũguo, nĩgetha acoke athiĩ Mombatha. Rĩu twaikaranga kũu rĩ, nĩguo nyũmba ĩyo rĩ yacokire. Baba mũnini rĩ, ndiũĩ kana nĩwe wagĩtũmire mũtumia wake kana nĩkĩ, tũikarangĩte mĩaka ĩigana ũna rĩ, nĩ okire nyũmba ĩyo ĩgĩkuo. Yakuo rĩ, ĩgĩtwarwo harĩa mwena ũrĩa twaikaraga, mwena ũcio rĩu wake, na ĩgĩthiĩ na ĩkĩhũrĩrwo rũbaũ haha na mwena na ndirisha na nĩgetha tũtikaingĩre. Ũguo ithuĩ twatigirwo nja, tũtingĩthiĩ kwa my brother. My brother twathiĩ gwake rĩ, ithuĩ nĩ ndiũĩ kana nĩwe watũthogothanĩirie kanyũmba karĩ ka rumu ĩmwe kana nĩ my sister. My sister ũngĩ warĩ ho no arutaga wĩra Nairobi, ngwĩciria arutaga wĩra Nairobi. Tũgĩthogothanĩrio kanyũmba karĩ ka ndoro, na o ithuĩ, ndiũĩ kana nĩ ithuĩ, nyonaga tarĩ ithuĩ na anake amwe a itũũra hau ũguo, tondũ nyũmba ĩyo nĩ yauraga ĩkamomoka mwena mũgima na tũtirĩ gwa gũthiĩ. Ũguo tũtingĩthiĩ kwa my brother na gũtirĩ kũndũ. Rĩu ithuĩ twatigwo tũrĩ niĩ na my brother ũrĩa njokete na my sister ũrĩa rĩu wacoketwo nĩ brother ĩyo yakwa. Rĩu twatigirwo ithuĩ tũrĩ atatũ ũguo, nĩkuo twaikaraga rĩu nyũmba ĩyo. Rĩu nĩ ithuĩ na Ngai witũ tũkĩambĩrĩria rĩu maica maitũ hau. Hau nĩho twambĩrĩirie maica ma kũhacwo, mũndũ agathiĩ he marigũ rĩu marĩa rĩu twakĩrĩtwo nĩmo tũrĩrĩaga nĩ my brother ũrĩa mũkũrũ. Kĩrigũ kĩngĩ kĩho gĩetagwo gĩa kĩbiri, kĩarĩ na mathina maingĩ mũno. Rĩu rĩngĩathirire nĩ ũguo, nĩ mũmenye rĩu kũrĩa mũkũrora. Rĩu ithuĩ nĩguo twaikarire o kũu tũgĩikara. Rĩu he mũirĩtu waumĩte Nairobi. Auma Nairobi rĩ, mokĩte kũu gĩcagi makahũrwo transfer. Mahũrwo transfer kũu gĩcagi thukuru rĩ, tuonanĩire kũu cukuru. Tondũ ithuĩ ona kũrarĩra na gũtindĩra tũtionaga ũcio tarĩ ũndũ. Twararaga ũguo na tũgacoka tũkauma tũgathiĩ thukuru. Ũmenye nginya barothi nyũmba ĩyo ndĩakoragwo nginya tawa kana kĩ. Twakagia mabariti, twakia mabariti nĩmo tũrĩona namo. Na tondũ gũtirĩ kĩndũ tũraruga rĩ tũgakoma. Andũ a wendi mwega anga gũtiarĩ hĩndĩ ĩyo. Rĩu nginya he hĩndĩ rĩu twagĩte kwarĩ na thĩna wa ngũ biũ. My sister ũngĩ wĩho no ndarĩ ho rĩ, thaa ici nĩ apacire rĩ. Nĩtwaranaga rĩu ũrĩa ũgũtaha maĩ, niĩ ndarĩ wa gũtaha maĩ na gwetha kĩndũ gĩa kũrĩa. My brother ũrĩa njokete onake, he hĩndĩ twagĩte gĩa kũrĩa biũ. He mũkorobia warĩ hau warĩ seasonless, ũcio nĩguo wagũithagia makorobia, twathire tũkĩmoya tũgĩtherũkia makorobia no tũtiakĩrĩire nĩ ũrĩa marĩ marũrũ. Haya, he hĩndĩ ĩngĩ nayo rĩu tũkĩra na rĩu gũtirĩ nginya ngũ kana atĩa na nĩ ũtukũ. Rĩu ĩ tũkĩra Wangũi witũ atĩrĩrĩ, Wangũi thiĩ we nĩwe ũgũthiĩ gwetha ngũ, no ndakoragwo e biũ. Ndimenyaga thĩna wake warĩ kĩ, no ndaiguire nĩ cindano athecirwo. Agĩkĩmũkĩra ndimenyaga nĩkĩ thĩna wake, no nĩ andũ arĩa andũ maugaga nĩ irimũ. No arĩ special, no special wake rĩ, nĩ aragia, nĩ amenyaga maũndũ maingĩ mũno, gũtirĩ ũndũ arigagwo. Nginya mũndũ akorere bara nĩ agũkwĩra ũcio nĩ ng'ania. Tũkĩmwĩra Wangũi, we nĩwe ũgũthiĩ gwetha ngũ. Agĩthiĩ na kũu kahũa-inĩ agĩetha ngũ. Etha ngũ rĩ, na agĩũka. Gũtikĩrĩ na nduma, rĩu ithuĩ rĩ, no mwaki haha rĩu twetereire, tũgĩkĩra mabariti, tũgĩkĩra ngũ. Rĩu nĩ my brother ũcio na my sister ũcio, tondũ nĩ ciagĩcacangirio. Kamwaki karĩ kega mũno. Rũcinĩ rũrũ rũngĩ rĩ, my brother rĩ, athiĩ na kũu kahũa-inĩ rĩ, acoka rĩ, okire agĩtũria atĩrĩrĩ, ngoma ici nĩ mũtharaba wa baba mũrotire. Rĩu tũkĩmwĩra atĩ niĩ ndio, na nĩ ma mwaki ũcio warĩ mwega mũno. My sister athire agĩkonya mũtharaba warĩ wa indi. Ũcio ũretwo wa irimũ? Wangũi. Wangũi. Ũcio ũtaiguaga wega? Ĩĩ, ũcio rĩu ndagĩkoragwo agĩkonya mũtharaba? Ĩĩ, ni na tũkĩwota na warĩ na mwaki mwega mũno warĩ wa indi. Rĩu tũgĩota mwaki ũcio ũtukũ, rĩu twarokire kũhũrwo haro, twarokeirwo ta mahoya. Twakonyorirwo nĩ my brother ũcio mũkũrũ. Ici inyuĩ ngoma ici mũgota mũtharaba, nĩ inyuĩ mũrotire mũtharaba i kana mũrathire kũ? Tũkĩmenya niĩ ngĩmwĩra tũtiũĩ kũrĩa ũrathire. Tigai kwaria ma tũkĩhũrwo, rĩu no tũtiakĩmenyire nĩ mũtharaba na nĩ ngũ ciroka. Mũrigo nĩkĩ mwaki wĩ mwega ũguo? Ĩni, mwaki warĩ mũthaka, ndũĩ gũtirĩ na tawa, na nĩ gũtukũ. Na nĩ ta kwauraga niĩ ndimenyaga nĩkĩ kwarĩ, no mũtharaba rĩu nĩ twagĩotire na tũkĩhũrwo, na tũkĩrwo tũmenye kũrĩa tũkũruta mũtharaba ũngĩ tũke tũhande. Ona ndathire ngĩkora nĩ kwĩna mũtharaba ndiũĩ wahandirwo rĩ. Rĩu my brother ũcio nĩ atũhũraga haro ya thĩ nene mũno. Mũngĩahĩtanirie mũingatwo cukuru. Either nĩ tondũ nĩ twarĩtwo nĩ ndaa na ndutu na ngee ciakoragwo gũkũ. My brother mũhĩtanie mũke mũrĩe nja hanini ũguo. Agũkũhũra nginya ta rĩu haha he karama kanduraga nginya thaa ici. Gũkoma ũguo na igathiĩ. Okorwo nĩ ndutu aragũkinyĩrĩria ũũ ndutu. Na hĩndĩ ĩyo no na rĩu ta rĩu ici ndwara rĩ, ici nĩcio nĩwe watũmire cikauma. Agũkinyagĩrĩria ũũ na nĩ ndutu. Arakũria atĩ nĩ kũrĩra ũrarĩra, ngũmwĩra hihi, agagũkinyangĩrĩria, akwĩra ũtue ndongu wĩĩkĩre. Ũnjĩre ndongu na kĩrĩa na Naguo yarĩ nguo. ndũrũ. Ii. Nĩ twagĩthire ũguo tũgĩthomaga na mathĩna, no tũrathiĩ na mbere. He rĩu mũirĩtu rĩu ũcio aumire kĩrĩa, twacemanirie nake cukuru, nao makoretwo mahũrwo transfer, mahũrwo transfer kuma Nairobi, magĩũka gĩcagi. Rĩu nĩmokaga, nĩokaga akuĩte cai, tuonaga tarĩ ũndũ funny mũno, tondũ akuaga cai na cuba Three Top. Rĩu nĩwe waheaga cai, warĩ na cukari, na hĩndĩ ĩyo nginya kuona cukari kana irio no thĩna. Tondũ nĩ ngũririkana, ndathiaga ngataimana okorwo nĩ mũthenya wakwa wa gwetha irio. Ngathiĩ ngataimana na mũndũ gĩthĩi-inĩ ũrĩa wĩna kamũtu kanini mũkebe ũmwe. Ũgathiĩ ũgataimana ũguo tondũ twatigaga mbembe gĩthĩi-inĩ andũ makamba kũingĩra na kũu kĩahũngũ ũguo. Ũgathiĩ ũgataimana na kamũtu karĩa kanini. Nĩwamba wataimana nake wamuma thutha wona kũrĩa athiĩ. Rĩu we ũgũcoka woete mũtu ũthiĩte. Ndũĩ ũcio ndagũtindanĩra nũ ũcio. Ũkainũka rĩu nĩ twarigirwo nĩ thĩna mũno gũtindĩra na kũrarĩra ũcio na tũtionaga ũcio tarĩ ũndũ. Rĩu mũirĩtu ũcio nĩ atũkuagĩra nĩ anguagĩra cai na niĩ ngamũkoberia ibuku nake agakobia mabuku makwa. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ twagĩthire kwa cukuru yahingwo nĩgetha rĩu tũthiĩ class 6. Twathiĩ rĩ hĩndĩ ĩyo twathire twambire gũthiĩ thoko yetagwo Gakĩndũ. Tũgĩthiĩ na kũu akĩgũra mboga akĩgũra waru arĩ na mbeca tondũ nĩmakĩheagwo mbeca nĩ nyina. Nyina marĩ gũkũ Nairobi. Marĩ ciana 5. Haya rĩu rĩu tũkĩgũra he mũirĩtu warĩ kũu kwao. Mũirĩtu ũcio nĩ cabaci arugaga. Ithuĩ rĩrĩa twacokire rĩ kuma na kũu Gakĩndũ tumanĩte na cukuru rĩ twakorire mbũri ĩcurĩtio hau ũguo. Ihĩĩ ciao ciigĩte mbũri ya guka wao cigathĩnja rĩu yarĩ hau nĩ gũthĩnja mathĩnjaga. Nake mũirĩtu ũngĩ nĩ cabaci araruga. Na niĩ haha nĩ ndagũrĩrwo kabici na ndagũrĩrwo waru. Haya tũikaikarĩte ũguo rĩ cai angorwo nĩ gũtherũka watherũkaraga rĩ ũyũ guka wao guka rĩu wa ciana icio akĩingĩra agĩtũria atĩrĩrĩ akĩũria nĩ ng'ombe nĩ mbũri yakwa mũthĩnjire. Twahũrirwo na nĩ ũtukũ mũndũ oraga na njĩra ciake na ndũramenya nginya kũrĩa ũrathiĩ. Tũkĩũra tũgĩthiĩ rĩu kwa mũirĩtu ũcio warugaga cabaci ona nĩ ndĩkĩrema haha gĩathĩ gĩngĩ tondũ ndũramenya kũrĩa ũrathiĩ nĩ kuku. Tũgĩthiĩ rĩu kwa mũirĩtu ũcio twathiĩ kwa mũirĩtu ũcio rĩ tũkĩrara kũu ndĩna ka uniform gakwa ndiurĩte ona o matiarutĩte. Rĩu niĩ rĩ tũgĩthiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ wona ndainũka mũciĩ ma ngũthiĩ kũragwo nĩ my brother. Rĩu ndarigagwo kũrĩa ngũthiĩ. Mũirĩtu ũyũ agĩtwĩra atĩrĩrĩ ĩhĩ mũtikamake nĩ tũgathiĩ Nairobi. Ngĩmũria Nairobi tũrathiĩ atĩa agĩtwĩra atĩrĩrĩ tũgathiĩ Nairobi. Ithuĩ ndũrĩ sister ciaku cikaraga Nairobi ngĩmwĩra ĩĩ no niĩ ndiũĩ kũrĩa maikaraga. No nĩ twokaga tene na my sister na kũu Dandora agacoka agatũinũkia no ti hĩndĩ ciothe. My sister ũcio arĩ na mwana mũirĩtu rĩu ũcio ũngĩ wĩho. My sister ũcio rĩ atigĩte mũirĩtu mwana ũcio wake kũu kwa my brother. Ũguo ona moka rĩ oka kuma Nairobi ithuĩ tũtionagwo ta tũrĩ andũ. Nĩ maũndũ marĩa aheagwo rĩ gũtirĩ ndonaga ithuĩ ta tũrĩ andũ nginya ona tũtiamenyaga kana nĩ witũ kana nĩ atĩa. Rĩu tũkĩroka gũthiĩ tũkarokire gũka Nairobi kĩroko tene thaa 10 tũkiuma. Ndĩciragia nĩ thaa 10 tondũ twokire na kanyawĩra thaa 2 twarĩ Nairobi. Twoka Nairobi rĩ twokire tũthiĩte Kĩbĩra. Rĩu twathiĩ Kĩbĩra rĩ akĩnjĩra atĩ he thoko ĩkoragwo na haha twoka niĩ na mũirĩtu ũcio etagwo Gathoni no nĩ apacire na mũirĩtu ũngĩ wetagwo Milika na Njoki. Rĩu twoka Nairobi rĩ twathire kũu thoko ya Toi niĩ ndĩna uniform nĩguo ndĩtwo nĩ nducu tũgĩthiĩ kũu thoko ya Toi ndiũĩ kana nĩ tari ngĩrogota tari 2 tari nĩ ciateagwo iria itahanaine na agĩcoka nako gakĩngũrĩra karĩ na mbia nĩ kũiya ngwĩciria nĩ kũiya maiyĩte na kũu gĩcagi. Karĩ na mbia gakĩngũrĩra nguo rĩu tũkĩambĩrĩria rĩu gũikara maica mau ma kũu kwao. Nyina nao marĩ arebi mũno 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 mena ithe. Nĩ manyuaga njohi mũno rĩu nyina anyuaga nginya mbutha na kĩ. Rĩu twathiĩ kũu rĩ maica ningĩ kũu makĩritũha mũno tondũ nyina nĩ aroka agatũruma na agatũingata. Rĩu cukuru yakinya nĩ kũhingũrwo menye ndingĩinũka. Na ndakinya kũu mũirĩtu ũyũ anjĩra atĩrĩrĩ ndũgacoke kwĩĩta Kaboi wĩĩtage Shirũ. Rĩu niĩ ndathiĩ kũu na ndacenjia rĩtwa. Nĩkĩ? O ũguo o kwĩrwo atĩ wĩĩtage ng'ania. Rĩu Kaboi rĩ Kaboi no amenya rĩu ndĩrĩondete ndĩ mũnini gĩcagi na andũ manjũĩ Kaboi. Rĩu ndoka kũu rĩ anjĩria atĩrĩrĩ wĩĩtage Shirũ na rĩtwa Shirũ rĩkĩrũma. Rĩu tũkĩambĩrĩria wĩra kũu. Rĩu twathiĩ rĩ mbeca citiagĩthirire tondũ twathiaga nginya marigiti twĩna kairĩtu kau tũnyitanĩte acio angĩ ndiũĩ kũrĩa twaranĩirwo nao. Tũnyitanĩte ũguo gathiaga tũthiaga tũkĩinaga nginya kũu thoko ya marigiti rĩngĩ tũkagũrĩrwo irio kũu rĩngĩ tũgathiĩ tũkongania kĩrĩa macungwa kũu tũgathiĩ tũkamendia tũkona tũkambĩrĩria rĩu twambĩrĩirie surviving ũguo Nairobi kũndũ twagĩraga nginya ngũ kũrĩa Bomas gũthiĩ kuna ngũ tũgathiĩ tũkendia ngũ. Rĩu acio angĩ ciana icio ingĩ ciĩkũ hĩndĩ ĩyo? My brother na my sister me gĩcagi. Rĩu acio nĩ nĩũĩ ona gũtirĩ mũndũ wamenya kũrĩa ndathiĩ. Ona my sister aya moka rĩ nĩmaiguire nĩ ndorire. Na matiamenyire no nĩ manjethaga nĩ macokire makĩambĩrĩria kũnjetha rĩrĩa monire ndaikara mũno itagũcoka rĩ. Nĩ mokaga he mwanake wa gwitũ gĩcagi wanyonire. Akĩmera Akĩmera kabũi wanyu ndĩmuonaga hana rĩu na kũu gatuĩkĩra kĩbĩra. Rĩu moka rĩ methagĩrĩra kabũi na niĩ kũrĩa ndetagwo Shiro tondũ nĩguo ndacokire ngĩandĩkwo nĩ mũtumia ũngĩ mũnjaruo. Rĩu hĩndĩ ĩyo nwaga kĩndũ mĩaka ndĩna mĩaka 12 13 hau. Ngĩandĩkwo nĩ mũtumia wetagwo warĩ mũnjaruo warĩ wa Rachel Maria wokaga tũkahoya. Rĩu ngĩandĩkwo kũu nĩ ndaikarire kũu nĩ nderĩtwo ndĩrĩhagwo ciringi 300 no gũtirĩ ona ciringi ndonire kũu. Rĩu ndaikara kũu mũno rĩ rĩu nĩguo twakinyire hĩndĩ ngĩthagathaga ũgĩũka ngĩigua kũinũka tũkĩinũkania na mũirĩtu ũyũ nĩguo twakorire my sister kũu na my brother tũgĩkora nĩ hĩndĩ ũrĩa ndacokete nĩ hĩndĩ aragimarire na kĩ ũguo na ndacemania na my brother hau Maganjo ngĩmũria atĩrĩrĩ no wĩ mũciĩ okorwo kwĩna mũndũ mũciĩ rĩ ũnjĩre njokere o haha kana tũthiĩ gwa Gathoni rĩu kwa mũirĩtu ũcio. Kĩnjĩra gũtirĩ mararĩ gũkũ tondũ twainũkĩte kĩndũ mweri 26 ũguo 27 kwarĩ Dithemba. Kĩnjĩra maraũkĩte na marathiĩ. Oi rĩu nĩguo ndetĩkĩrire gũthiĩ. Mũtiendaga kuonana? Niĩ ndiendaga kũmona. Ndiendaga kuona nginya sister ciakwa kana kĩ. Nĩkĩ? Tondũ wa rĩrĩ my sister rĩrĩa mokaga kũu mũciĩ rĩ handũ ũrĩa sister yaku angĩoya mathĩna ma mwana wake ũcio mũkaga. Oh, you are the last born. Ĩni. Ũguo warĩ kanini. Ndarĩ mũnini. Ũguo matiagũtĩkaga kĩa gũtĩkĩra kĩa ta nene aku. Gũtirĩ. Tondũ my sister ũcio nĩ atigĩte mwana kwa my brother rĩ kwa mũtumia ũcio my brother rĩ okaga handũ ha atũrehere kĩndũ rĩ okaga agatũhũra. Nĩ maũndũ marĩa atĩ nĩtũramacambithia nĩtũthire nĩtũrathiĩ kwang'ania kũhoya irio gakĩ na ithuĩ twatũragio nĩ ibarũa okorwo nĩ kũngania mbũni okorwo nĩ kĩ na ũguo ĩ aya matuĩkire ici tondũ he hĩndĩ twaiyĩte na kũu kĩrĩa irigũ tũkarehanwo na ithuĩ na magũrũ tũkorio nĩ mũraiyire irigũ rĩa ng'ania tũkauga aca ti ithuĩ. Magũrũ mau maragĩũkire nginya gũkũ tondũ gwakĩrĩ na andũ ndimenyaga ũrĩa gĩcagi gwakĩmenyekaga. Rĩu nĩ twahũragwo mũno gũtirĩ mũndũ warĩ na bata na ithuĩ. Ndikĩũĩ kana magĩciragia nĩ tũgũkua hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu twaikara kĩbĩra ndacoka gĩcagi twauma gĩcagi rĩu ndoka gĩcagi my sister agĩkena mũno na magĩkena na akiuga nĩ mahoya make macoketio tondũ nĩ manjethete kĩndũ kwarĩ kĩndũ mĩaka 3 itarĩ ndainũka. Rĩu nĩ mona ndĩ mũndũ mũnenanene makĩnjo rĩu my sister ũcio twacokire nake Nairobi mũthenya ũyũ ũngĩ tũgĩũka Dandora. Twoka Dandora rĩ rĩu na nĩ andũ mũtamenyeranĩte rĩ ũraikara maica o ũguo mũgĩthumbũranaga nĩ akũrumire nĩ ũhũrirwo nĩ ũingatirwo kĩũndũ ta kĩu na niĩ ndaigatwo ndikĩrĩ na gwa gũthiĩ kĩbĩra. Ũguo we tuge mũtũrĩre wanyu wa tebebire aciari makua. My father akua ũhoro witũ hau nĩho wa. Your mama akua ona your dada atigwo mwarĩ sawa. Ĩĩ tondũ no your dada akua. Baba nĩ atwethagĩra kĩrĩa irio tondũ nĩ ndirikanaga baba rĩ athiĩ akenja waru okaga nginya akururĩtie ngũnia akurumĩte kuma mũgũnda hĩndĩ ĩyo arĩ mũrwaru. Agoka agatũtherũkĩria nginya waru ciĩ na makoro ũguo agatũtherũkĩria tũkarĩa. Tũtiarĩaga tũtiarĩirwo nĩ kahinda kau mami akua rĩ tondũ mami ona ndimũririkanaga wega nĩ kũringana na ũrĩa akoragwo thibitarĩ agoka agathiĩ agoka agathiĩ rĩu ndiamũririkanaga wega. Nĩ baba nĩwe watũtĩkĩire mũno. Baba hĩndĩ ĩyo tũtiathumbũkire nginya ona ciana ici ingĩ ona aya angĩ. Rĩu baba akua rĩu hau nĩho maũndũ maitũ mahĩngĩcanĩire tondũ my brother acio othe arĩa marĩ anene gũtirĩ mũndũ weciragia ũhoro witũ atĩ mwĩna ciana no my sister ũcio ũngĩ rĩ ũcio watigĩte mwana rĩ nĩ atũrehagĩra uniform na atũrehagĩra uniform gũkorwo ndangĩkĩrehe nĩ tũrĩtarũkĩirwo na ciana icio ingĩ nĩ aratwarĩra icio cia my brother na mwana wake. Rĩu ũguo nĩ twathumbũkire nĩ twarĩirwo nĩ thĩna mũingĩ warĩ mũingĩ mũno mũno mũno. Thĩna warĩ mũingĩ biũ tondũ nginya ndutu nginya kĩ maũndũ mothe gĩcagi kĩu gwitũ kwarĩ na thĩna ũmwe warĩ. Na mũkũrũ-inĩ handũ hetagwo atĩa? Maganjo. O Maganjo. Handũ hetagwo Kagũma rĩu ũgĩthiĩ na kĩa wa Mũrũrũ ndũgũthiĩ na kĩa wa Mũrũrũ kũingĩra na Kagũma. Rĩu rĩ rĩu my father akua rĩu hau nĩho ũhoro witũ rĩu naguo wahanire ta weka atĩ mathĩna makĩambĩrĩria hau. He mũtumia ndacokire kũmenya arĩ cousin ya baba. Warĩ mũtumia wa cousin ya baba augĩte nĩ akũnjoya athomithie na ngoyo ngathi na kũu nĩ ũndũ wa kũmici ciana ici citũ na kĩrĩa rĩ hĩndĩ ĩyo gĩtiribũ kĩu kĩa Ndiũĩ kwarĩ 89 kana kwarĩ 90. Tiribũ-inĩ kĩu nĩguo ndacokire ngĩcoka. Ndacoka rĩ, my brother akĩnjĩra ndikanakũigue na kũu rĩngĩ, nĩ ũratũcambithia. Rĩu hau nĩho rĩu twĩ Kĩbĩra, rĩu twacoka gĩcagi, ndacoka gĩcagi, ngĩcoka ngiuma gĩcagi, rĩu ngĩthiĩ kwa my sister, kwa my sister acio maikaraga na kũu Dandora. Rĩu nĩ kwambĩrĩria kũgiana nao haha, mũtiraiguithania tondũ wa rĩrĩ, we ũĩ andũ aya nĩ thũ ciaku biũ, tondũ wa rĩrĩ, my sister nĩ matũhũraga mũno tũrĩ anini. Rĩu ũrona tarĩ thũ yaku, rĩu ona kaũndũ karĩa kanini warĩrio ũkarakara na ũkora. Rĩu ndatũraga njũraga. Rĩu ndathiĩ kũu kwa my sister, rĩu nĩguo ndacokire mũirĩtu ũngĩ maikaraga nake kũu mburoti rĩ, tũirĩtu twarĩ ho rĩ, marutaga wĩra wa mũkawa taũni hau Rĩrui, nĩho manjetheire wĩra. Tũkĩambĩrĩria gũthiaga naho wĩra wa Rĩrui na kũu Rĩrui kĩndũ 95, 95, 96, na no ndĩretherwo wĩra wa nyũmba nĩ mũtumia wa baba mũnini. Nĩ thire, nĩ nemanirwo na kũu, ngacoka rĩu ningĩ ngacoka kwa my sister. My sister ningĩ nao nĩ tũhĩtanirie, ningĩ ngawora, ngacoka ngathiĩ na gũkũ Kĩbĩra. Mũirĩtu ũcio nake agĩkorwo nĩ auma Kĩbĩra, nĩ ahika, agĩthiĩ kijiji gĩetagwo Runga Runga. Rĩu nĩguo twethanirie ũguo, ningĩ ngĩkora ningĩ nĩ ndacoka Runga Runga. O ĩno ĩmwe ya Sinai. Ĩĩ, tũgĩthiĩ rĩu tũkĩonana na mũirĩtu ũcio, rĩu nĩkuo aikaraga, rĩu nĩkuo ahikĩte. Rĩu mũndũ ũcio wamũhikĩtie mendagia bangi. Haya, mũndũ ũcio ona nyina othe nĩ mamĩte Kĩbĩra, magoka na Runga Runga. Ithe nĩ akoretwo nake ainũka gĩcagi. Rĩu nyina rĩ na ciana ciao moka na kũu Runga Runga, nĩkuo maraikara. Rĩu niĩ nĩguo nai ndacokire, rĩu ngĩambĩrĩria rĩu gũthiaga kuo. Rĩu ningĩ tũkĩonana na mũirĩtu ũcio, no ndĩraruta wĩra harĩa rĩngĩ, Sunday ngoka kũmũcerera, ngacoka na ndandora gwa sister yakwa. Tũgathiĩ ningĩ tũkahĩtania my sister, ngacoka ngora, ngacoka Runga Runga. Rĩu hĩndĩ ĩmwe nĩ ndathire ndĩ o hau wĩra-inĩ rĩ, tondũ ndakoragwo harĩa Rĩrui, nĩho ndendagia, nĩ ndendagia wĩra wa mũkawa. Rĩu ndathiĩ rĩ, nĩ ndathire wĩra, ngĩcoka na Runga Runga kũringana na my sister anjĩrire kũu gwake ndigacoke. Ngĩcoka Runga Runga. Ndacoka Runga Runga rĩ, rĩu kũu rĩ, mũirĩtu ũcio arĩ na nyũmba yake yarĩ ĩno, na ya mũthuri ũcio wake rĩ, yarĩ ĩno ĩngĩ ya na hau mbere. Rĩu makomborete mũndũ nyũmba yake, ũrĩa mũngĩkombora nyũmba igĩrĩ, we ĩmwe yarĩ ya kũhitha bangi. Rĩu gwathire atĩrĩ, ũrĩikaraga gũkũ na ndũgacoke ndũgatinde ũgĩcoka na kũu, na ndiũĩ ũcokagia kĩ. Rĩu niĩ ngĩambĩrĩria gũikara kũu. Itaikarĩte thikũ 3 rĩ, he mwanake nake wokaga gũcerera ũcio mũrũme, nĩ a gĩcagi na kũu kwao. Rĩu oka rĩ, nĩguo nake rĩ, rĩu ndũĩ kũu wokaga mũrango tondũ twahingaga na mũcumarĩ rĩ, agoka akaingĩra, ũkaingĩra, ũgakoma. Rĩu nĩ ũguo arĩ nĩ amenyerete gũkaga agakoma hau na gũtirĩ ũndũ gwathiaga na mbere. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, ndagĩũkire agĩciria, ndiũĩ nĩ atĩa agĩcirie, tondũ hau ti wendo warĩ ho, tondũ tũtiakĩũĩ kwendana nĩ kĩĩ. Rĩu agĩũkire na agĩkoma nani, oka nani akĩnyita hĩndĩ ĩyo, na hĩndĩ ĩyo na ndimenya kana ndĩna nda, no nĩ ndaiguire ruo rũingĩ mũno. Ndera mũirĩtu ũyũ rĩ, ndamera rĩ, magĩtheka, makĩnjĩra atĩrĩ, aigua tũragũcũthangĩrĩria, tondũ rĩu kũu ona ũngiuga mbu rĩ, ona kũu watindaga ũkiuga mbu na gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩhũgũrĩra, nginya ũgĩitĩrwo hau nja gũtirĩ mũndũ wakũragia. Rĩu mũirĩtu ũcio akĩnjĩra, nĩ ndĩraiguire ũgĩtuaga mũno atĩ we ndwendaga ũhoro wa kĩ wa kũhika. Ngĩmwĩra ũyũ ũcio nĩ kũhikia arahikia. Rĩu ũhoro ũgĩkinya hau, rĩu ningĩ ngĩthiĩ wĩra. Ndathiĩ wĩra ndikũhota kũruta wĩra nĩ ma stress. Rĩu ngũrigwo atĩrĩ, ngũcoka o kũrĩa ningĩ ngore mũndũrũme ũcio ningĩ angore, no ngĩcoka o kuo. No ndaikaikara wiki ĩmwe nĩguo ndonire, ah, gũkũ ndigũikara, reke njoke na Dandora. Ngĩcoka Dandora, ngĩambĩrĩria gũthiĩ gũikara rĩu ningĩ na my sister. Ikara na my sister, no ndĩraruta wĩra wa mũkawa. Nĩguo rĩu ningĩ ndaikaikara rĩ, ngĩmenya, ngĩigua ai, aca, ĩno ti kawaida. Ngĩrwara tarĩ malaria ndarwara. My sister ũcio akĩndwara thibitarĩ. Andwara thibitarĩ rĩ, rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire ngĩthiĩ ngĩthimwo rĩ, ndagĩtarĩ sister ũcio, tondũ ndwarire harĩa Kariobangi thibitarĩ rĩ, sister ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ, anjĩrire, kairĩtu ke wĩna mĩaka ĩigana, uko na miaka ngapi? Ngĩmwĩra no anga 16, 17. Akĩnjĩra atĩrĩ, unajua uko na mimba, niambie huyo ni nani mko naye? Ngĩmwĩra ni tangu, usimwambie, ataenda kuniua. Akĩnjĩra tena kama atakuua na wewe usiende kutoa hiyo mimba, juu hiyo mimba itakuua. Rĩu niĩ rĩ, ngiuma thibitarĩ ndarĩ mũhonu. Nginya tũtawa tũrĩa nderirwo merie twa kĩrĩa twa thakame ndiameririe na ndacoka na ngĩhona na ngĩhona na ngĩambĩrĩria rĩu gũgĩthiĩ wĩra. Ndaruta wĩra ndatigana na wĩra rĩu my sister ũngĩ aiga wĩra wa thoko rĩu ũrĩa wĩho my sister wĩho rĩu nĩho ndatindaga hau thoko-inĩ ndĩkĩneneha ona gũtirĩ mũndũ ndĩrera. No mũtumia ũmwe mathomaga nake kanitha nĩwe wanyonire agĩthiĩ akĩmwĩra atĩrĩ ai kaĩ kabũi wanyu ena ihu. Akĩmwĩra ai ndigwĩciria ndangĩkorwo ena ihu. Rĩu nĩguo metanire my sister agĩtwo my sister ũcio wĩho agĩta ũcio ũngĩ ndaikaraga gwake ndaikaraga nĩ ta ndaikara kũu ndaikara kũu to maikaraga handũ hamwe. Rĩu amwĩta rĩ my sister anyua white cup hau ũguo kĩrabu kĩngĩ kĩarĩ hau agĩũka oka rĩ ngwĩciria nĩ marĩtie tondũ anjũririe atĩrĩrĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ngoma ĩno nĩ ihu ĩna rĩu. Ngĩmwĩra ai aca ithuĩ tondũ we rwarithia na ndagũtwara thibitarĩ gathiĩ ĩno ndũngiuga nĩ ihu ĩnarĩo na ũkarwara na ndũngiuga. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ĩhĩ niĩ ti ihu ndĩnarĩo. Akĩnjĩra nĩ ũkwaria ngĩhũrwo ngĩhũrwo hĩ cia matũ ngĩhũrwo harĩa yarĩ ya gĩthigithanio. Haya my sister ngĩmwĩra akiuga atĩrĩrĩ nduge kana ngũrage akĩnjĩra ngĩmwĩra ihi ndĩnarĩo nĩ rĩaũ ndiũĩ. Akĩnjĩra nĩ ũkuga nĩ rĩaũ rĩu tondũ ũrauga nĩ rĩaũ na nginya mũndũ ũyũ wa gwĩkĩra ihu mũtiraranĩria na mũtirĩ ũndũ mũrerana. Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ. Akĩnjĩra nĩ ũkwaria ngĩhũrwo ĩ. My sister rĩ ũcio rĩu wĩho oire nguo ciakwa agĩkĩra karatathi. Ihu rĩarĩ ya kĩndũ mĩeri 7 akĩiga hau nja akiuga na ume gũkũ biũ biũ ũthiĩ biũ o kũu ũrarogotire mahu rĩ noguo ũgũthiĩ. My sister ũcio ũngĩ nake akiuga naniĩ ngakuona gwakwa ngakunanga mau magũrũ ũtũre na macegera. Rĩu niĩ reke ndiathire na my sister tondũ mariganĩtie na my brother nyũmba ĩngĩ yarĩ hau rĩ akĩnjĩra na ũkageria kũingĩra gũkũ kwa Mburu nĩ ũkauga nĩkĩ ũragĩra gũkũ nĩ kanyanga. Niĩ ngĩkinyangithio nja o kĩbanda kĩu ndatinangagĩria nyeni kĩa my sister rĩ nĩho ndambĩrĩirie gũkomaga. Ngĩambĩrĩria gũkomaga hau ndĩna ihu na ndirĩ atĩa kana atĩa. Rĩu ĩ mũirĩtu airĩtu angĩ kũndũ kũngĩ twatindaga kũu akũrinũ rĩ marĩ na mburoti o kũu nĩkuo kwarĩ mũciĩ kwao rĩ nĩkuo ndambĩrĩirie rĩu ngĩthiaga tondũ twagĩraga ndũma nao na kũu Kayole kũndũ guothe hĩndĩ ĩyo ndĩ mũgima hĩndĩ ĩyo itarĩ nginya na ihu. Ngĩthiĩ ona ndiĩre nyina ngĩambĩrĩria rĩu kwĩra mũirĩtu ũcio rĩu ũcio tondũ arĩ na kana kanini ngĩmwĩra ko tangĩreka ngomage gũkũ kwanyu. Akĩnjĩra no ũthire warie nao na mami. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra ko tangĩarĩria mamu wanyu. Ngĩmwĩra tondũ harĩa ndarĩo nĩ rwagĩ mũno na hena heho na ndirĩ mĩrĩngĩti rekei ngomage gũkũ. Nyina akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ sawa hatirĩ na thĩna we ũgakomaga gũkũ no ũkaga kũruta wĩra gũkũ. Rĩu wĩra rĩu nĩ gũthiĩ mĩgũnda kũgĩra andũ mana kũu Kayole tondũ marĩ na mĩgũnda ĩngĩ marĩmĩte mbembe tũkagĩraga mbembe. Rĩu ĩ mũirĩtu o wa kũu akĩmwĩra atĩrĩrĩ wa mũtumia ũcio ũngĩ akĩmwĩra mami ũrarekererio wĩikare gũkũ na andũ ao me haha angĩhĩtania akuĩre gũkũ rĩ na andũ ao me haha rĩ tigũtuĩka nĩwe wamũraga na cira wothe ũgũcokerere. Ithuĩ andũ matirĩ haha tondũ mburoti ĩyo ya sister yakwa marĩ maikaraga handũ hakuhĩ mũno nĩ kũndũ ũrona akiuma kũrĩa. Mũtumia ũcio akĩnjĩra atĩrĩ we ũgwĩka ũguo coka kũrĩ arĩ a nyũkwa tondũ marĩ o haha rĩ we coka. Rĩu ngĩrigwo ngũthiĩ nakũ. Ngĩthiĩ ngĩra Mburu atĩrĩrĩ my brother ngĩmwĩra Mburu nĩwamenya ndĩrendwo nĩ nyina Mũthoni nyume kũu rĩu ngũthiĩ kũ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ Boina ka ngwethere tigiti ũthiĩ gĩcagi. Ngĩmũria rĩu gĩcagi ndĩrathiĩ kũ ngũthiĩ kũ ngũthiĩ kwambĩrĩria nakũ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ ĩhĩ nĩ ngũgwethera fare ũino ũinũke. Rĩu ndetara rĩu gĩcagi ũrathiĩ kũ wambĩrĩria gũthiĩ kũ gũtirĩ mũndũ gĩcagi rĩu no mũtumia ũcio wa my brother tũtirĩ nake rĩu nĩ maica marĩkũ ũrambĩrĩria na wĩna ihu. Ngĩmwĩra ndikũinũka. Rĩu nĩguo ndarire na mũirĩtu ũngĩ wokaga na kana handũ nduka-inĩ hau nake warĩ mũrata wakwa tũirĩtu tũtũ tũnini tũnini ũguo nake agĩte kana e mũnini. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũka gwitũ mami ndangĩkũria. Ngĩthiĩ rĩu nĩguo ndambĩrĩirie gũikara kũu kwao. Nyina akĩnjũria atĩrĩrĩ arutaga wĩra wa kĩrabu akĩnjũria atĩrĩrĩ rĩu ĩ Wambui nĩ ũthiĩte kiriniki. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ ndathiĩ kiriniki. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũgwĩka ũguo ĩ wambĩrĩrie gũthiĩ kiriniki harĩa 41 ũthiĩ ũrorwo nĩgetha rĩrĩ ndũgathiĩ kũgĩa mwana ĩ akorwo kana rĩngĩ mwana akorwo nĩ akuĩrĩire nda ĩ kana kĩ. Ũmenye hĩndĩ ĩyo yothe barothi rĩ, ndiatindaga kũu nyũmba. Ũmenye nĩ gũkĩe, ũnyite njĩra ũtaramenya nĩ kũ ũrathiĩ, no gũthiĩ gũthiĩ. My brother rĩ, nĩ aheaga ka 50. Rĩu ndathiaga Korogoco gũtinda ngĩetha tũkuo ũguo twa mwana, ngacoka rĩu ngoka ngakoma reri, ngeterera mathaa ma hwaĩ-inĩ makinye nĩgetha thiĩ ngaheo toro. Rĩu nĩguo mũtumia ũcio rĩu anjĩrire ũthiĩ 41. Ngĩthiĩ 41 na ngĩambĩrĩria kiriniki. Hĩndĩ ĩyo nda rĩu nĩ nene biũ ĩna kĩndũ mĩeri 8. Ngĩambĩrĩria kiriniki na ngĩambĩrĩria rĩu gũthiĩ. Rĩu ndahũrĩte kĩrĩa barabara ĩyo ya Korogoco, tondũ ndagĩthiaga kuma Dandora na hau Phase 5 magũrũ ngakinya Korogoco, okorwo ndĩna mbia ngathiĩ ngarogota tũindo kũu, ngoka ngakoma reri ngeterera mathaa makinye, ngathiĩ ngakoma kũu kwa mũtumia ũcio. Rĩu nginya hĩndĩ ya kũheo mwana ĩgĩkinya. Hĩndĩ ya mwana yakinya rĩ, mũtumia ũcio tondũ ndarutaga wĩra haraihu, arutaga o hau ũguo ha kĩrabu-inĩ rĩ, okaga akandora, akanjũria atĩrĩrĩ, ko ũraigua atĩa? Ngamwĩra, akerwo atĩ nĩ mũirĩtu ũcio wake tondũ nĩ amwĩrĩte andore. Akamwĩra mami ũyũ athire kĩoro maita maingĩ mũno. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndũgathiĩ kĩoro rĩngĩ, ũthugumĩre haha ndoo-inĩ, tondũ rĩu wona wathiĩ, tondũ kĩoro kĩu maikaraga ghetto, na rĩu kĩoro rĩ, nĩ kĩa irima. Anjĩrire wona wathiĩ kĩoro rĩ, ũgũthiĩ kĩoro, mwana agwe kĩoro, we ndũgathiĩ kĩoro rĩngĩ. Haya, rĩu niĩ nĩguo ndangĩambĩrĩria gũthugumĩra, ona nĩ ũrathiĩ kĩoro, ũkaigua gũthiĩ kĩoro ndũngĩthiĩ. Rĩu nginya gĩthaa gĩa thaa igĩrĩ-inĩ rĩ, nĩrĩo rĩu athire agĩtwo nĩ mwarĩ akĩrwo he, no kũrĩra ararĩra agĩũka. Oka rĩ, nĩguo akorire ndĩ hakuhĩ kũgĩa mwana, akĩnjiarithia, agĩtinia mwana, akĩndugĩra cai, koko, akĩndugĩra he irio ciarĩ cia mũthenya, akĩhiũhĩria ngĩrĩa, agĩcoka we agĩcoka wĩra na akĩohania mwana akĩtwĩra tũmũrore. Ndorwo nĩ agũka. Rĩu agĩũka rũcinĩ akĩnjũria ndĩraigua atĩa, ngĩmwĩra ĩhĩ ndĩraigua ndĩ sawa, tondũ nginya rĩu mwana agĩkorwo nĩ mwega. Mũthenya ũngĩ rĩu wa kerĩ ndagĩa mwana rĩ, mũthenya wa kerĩ my sister magĩũka, makĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩwe twagĩra. Tondũ nĩ maigua nĩ ndĩragĩire mwana, nĩwe twagĩra. Ngĩmera atĩrĩrĩ, niĩ ndingiuma gũkũ nyina wa Mbũi atokĩte. Akĩnjũria nyina wa Mbũi nĩ nyũkwa? Nĩ nyũkwa? Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ reke ũngĩ. Nake mũirĩtu ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, we thiĩ nao, nĩ ngwĩra mami nĩ wathiĩ. Nike ngiuma ngĩthiĩ kwa my sister. Ndathiĩ kwa my sister rĩ, arĩ na mũndũ makoragwo nake ndũgũ. Haya, ndathiĩ kwa my sister rĩ, ngĩrwo rĩu ũrĩkomaga haha, rĩu ũrĩrĩ wa my sister. Arĩ na mũndũ marĩ ndũgũ nake, mũndũ ũcio rĩ, makĩambĩrĩria rĩu gũthiĩ gũkomaga rũnjinĩ, akĩnjĩra atĩrĩ, tũrĩthiaga nĩ ũndũ waku, no menye ti ũrĩa ũtũkenetie. Rĩu mũndũrũme ũcio nĩguo acokire akiuga atĩrĩrĩ, aca, niĩ ndirĩkomaga rũnjinĩ, ngĩrĩhaga nyũmba. Anga kĩ, ũguo arogotire mwana rĩ, katangĩthiĩ kwĩ ithe wa mwana nĩkuo araikara gũkũ, na nĩ wiki ĩmwe na nĩ mangĩra. Rĩu my sister rĩ, agĩũka na akĩnegenia mũno. Akĩnjĩra we nĩ ũgũthiĩ gwĩ ithe wa mwana waku, ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ kũrĩa ingĩmũruta. Akĩnjĩra okorwo ti ũguo ũrĩgĩkomaga haha gĩtĩ-inĩ. Ngĩambĩrĩria gũkomaga gĩtĩ-inĩ, rĩu magagĩkoma ũrĩrĩ. My sister anjĩka matharau ĩ, okaga akaruga tũirio, waigua nĩ irio iranunga wega biũ, makarĩa na mũndũrũme ũcio magakoma. Rũcinĩ makaruga matumbĩ na cai, makanyua makauma magathiĩ na agathambia nginya indo. Rĩu my brother ũcio nĩwe wokaga agoka akandehera kĩrĩa. Oka kũnjũria Mbũi na nĩ ũrĩire, tondũ ndathĩithĩirio mũtu wa gĩthĩi warĩire be ngima. Ũcio nĩguo ndarugaga ngima rĩngĩ ngarĩa na turungi. My brother agoka akahe kĩbaũ, ngathiĩ ngetha iria rĩa kĩng'ori ũguo ũgetherera ũguo ũkarĩa na ũkagũra gathabuni gakũgũrĩra mwana waku nguo. Nĩguo my sister onake rĩu ũcio rĩu wĩho rĩ, arĩ mũritũ. Rĩu nake rĩ, he handũ akinya agoka gĩthaa kĩa thaa ranji-inĩ akandehera ranji. Ngamera agoka, ndũmwĩra nĩ ũhũtire, ndũmwĩra atĩa, gũtirĩ mũndũ ũrera rĩu nĩ ũhũtire kana kĩ. No my brother ũcio oka nĩ ndamwĩraga, Mbũi niĩ rĩ, niĩ hũtĩte. Akanjĩra ndũnarĩa, gũtinarugwo. Ngamwĩra Wanjirũ mararugire nyama mararĩa, marakoma gũtirĩ kĩndũ maraheire. Akanjĩra ndũkamake. Haya, rĩu agagĩtiga nĩ twaruga, rĩu ona nĩ atigaga nginya nĩ twaruga rũcinĩ akarĩra ho na agathiĩ na ngathambia indo. Rĩu ĩ, rĩu ũguo nĩguo my sister agĩire mwana rĩu ũcio wĩho. Agĩa mwana agĩire December, tondũ niĩ ndagĩte November. Ngĩgĩa mwana November 9 nake akĩgĩa December 28. Nĩguo rĩu ndaumire kũu gwa sister yakwa, ngĩthiĩ rĩu kũu gwake kũmũhiũhagĩria. Ngĩthiĩ ngĩikara kuo, ngĩikara kuo. Mwana na kĩndũ mĩeri 8 ũguo rĩ, ningĩ ngĩwainũkio gĩcagi. Ainũkio gĩcagi rĩ, ndainũkio rĩ, my brother ũcio mũkũrũ akĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ mwamũtiga gũkũ rĩ, mwamũtiga gũkũ eke atĩa na mwana? Ngĩmera nĩ aikare kũu agĩe mũtwe. Niĩ ngĩtigwo ndampwo gĩcagi. Mwana wakwa rĩ, karĩ nĩ kanini, nĩ nyambĩrĩrie na ibarũa. Ngĩhũra ibarũa mĩeri 4. Wathiĩ ũgakora nguo ũrerwo ũhũre na nĩ cia gĩcagi. Ũgaconoka moko, niĩ ona thaa ici ndiguaga ta ingĩhũra nguo barũthi. Ũgaconoka moko, ũgathiĩ ũgakuithio thumu, ũgacoka ũkaheo irigũ. Nyona maya maica, mĩeri 4 nĩ yathira, maya maica aca. He tũbeca ndeigĩire 400. Ngiuma, ngĩkua mwana wakwa na ngĩkua mũtu wa ũcũrũ. Ngĩthiĩ na ithuĩ tondũ ndioĩ ũhoro wa runga runga. Ngĩcoka o kuo. Mũirĩtu ũcio akĩnjĩra atĩ tondũ nyina nĩ atũrumaga mũno, nĩ anumaga biũ nginya mwarĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩ tũtigũikara gũkũ ĩ, reke tũthiĩ tũgakombere nyũmba na gũkũ kĩ Kingston. Tũgĩkombora nyũmba na kũu. Rĩu niĩ ngĩbanga atĩrĩrĩ, na ngĩthiĩ na ngĩetha wĩra wa mũkawa. Ngĩambĩrĩria kũhingũra mwana ũcio wakwa nyũmba. Ngamũhingĩra nyũmba, na tondũ ũraigua, nyũmba ĩno no makatoni twara. Twehumbagĩra baby show. Na ndauma gĩcagi, tũtirĩ nginya gwa kũrugĩra. Mwana rĩ, ngatiga ndamũhingĩra nyũmba. Ngatiga ndamũigĩra indo ciothe hau. Nĩkĩo niĩ ndiendaga kũ-blame mũndũ, ndi-blame-aga mũtumia kana mwana kana kĩ. Ngatiga ndamũigĩra irio hau. No mũthenya ũmwe nĩ arĩrire mũno ndĩ wĩra, tondũ ndathiaga wĩra na kũu Sinai. Haya, ngacoka ngoka gĩthaa gĩa thaa 10, thaa 11. Ngakora rĩu mwana rĩ, mwana okĩrire, arĩa, arĩra, akoma. Akarĩra, akarĩa, agakoma. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ arĩrire mũno. Ndakorire kĩrĩa maneighbour rĩ, marũkĩtie ibati na makaruta mwana. Rĩu gũka rĩ, gũtirĩ mwana. Makĩnjũria atĩrĩrĩ, kwani unachanga mtoto umemfungia anashinda amelia mchana mzima? Kwani unafanyaga kazi gani hiyo? Mũtumia ũcio akĩnjĩra atĩrĩ arĩ mũgĩthi. Ati si uachane na hiyo kazi. Si Mungu ata provide. Sasa unaacha mtoto anateseka, wewe mwenyewe unateseka, hamna nini. So reke tuge atĩrĩrĩ, in simple terms nĩ wagereire life nditũ mũno makĩria. Nĩgetha rĩu nyume na kũu rĩ, njoke na Dandora rĩ. Ngĩcoka ngĩoya mwana, ngĩcoka Dandora. Rĩu nĩguo ndonire maica nĩ maritũha mana kũu. Ngĩcoka Dandora. Ndacoka Dandora rĩ, nĩguo ndathire ngĩona niĩ ndigũikara na kũu Dandora. Ndigũikara ũguo yani, na ndigũthiĩ kwao. Ngĩthiĩ rĩu kwa madam ũngĩ. Akĩhe mbeca. O mũirĩtu ũrĩa waugĩte nyingatwo kwao, akĩhe ciringi 300 ngĩkombora nyũmba, na niĩ rĩ tũkĩambĩrĩria gũthiĩ kũrĩma Kasarani. Twarĩma Kasarani nginya ndahota kwĩrũgamia rĩu na kũu ũguo Dandora. Rĩu nĩguo ndacokire rĩu ngĩonerwo wĩra nĩ my brother. Akĩnyonera wĩra handũ ndobi-inĩ. Okay. So that's you now. Rĩu ciana nacio ciambia gũkua rĩ? Ici ingĩ rĩu mũciaranĩirwo nacio. My sister akuire wa mbere akuire 204. Akĩrwara. Arwara. So your mom oragwo nĩ cancer? Oragirwo nĩ cancer. Dada akuire nĩ mũrimũ ndimenyaga niĩ nĩ. Brother oigire nĩ ta ũrĩa oragire Pope. Ĩĩ, nĩguo anjĩrire. My sister ũyũ ũngĩ rĩ, oka gũkuĩra 204. Na akua e mũrwaru, arĩ mũrwaru. Oragwo nĩ kĩ? Arĩ mũrwaru. Arĩ na TB anga kĩ, nĩ maũndũ ta mau tondũ niĩ ona my sister ũcio ndacokire. My sister ũcio wĩho ndanjĩrire. No eragwo nĩ TB, arĩ na TB ĩgacoka. Na nĩ anyuaga njohi, ũguo kĩũndũ ta kĩu twaikaraga nake. Agĩcoka twaikara nake rĩ, nĩguo rĩu niĩ na ithe ngĩcoka ngiuma kũu ngĩthamĩra Huruma. Agĩambĩrĩria gũikara kwa mwarĩ, no arĩ na nyũmba yake. No nĩ ndamũikaragia tondũ ona agĩkua rĩ, tondũ akuĩrĩire nyũmba. Oka gũkuĩra haha, akuĩra nyũmba, akuĩra hau gĩtĩ-inĩ, ndokĩra, ndamũhura, hĩndĩ ĩyo arĩ ho, ngĩmũhura ngĩkora nĩ athirĩire kĩoro mũno. Ngĩmũhura, ngĩthiĩ gwake ngĩgĩra nguo, ngĩũka ngĩmũharũkia, na ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria kũhũra nguo. My sister ũcio wĩho agĩũka akĩnjũria atĩrĩrĩ, agĩũka akĩingĩra tondũ no nginya angĩokire o rũcinĩ kũmũrora. Okaingĩra rĩ, akĩmũria, akĩnjũria atĩrĩrĩ, ai, toka. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ngĩmũria nĩkĩ, Kĩwanjiru atarĩ ho, ngĩmwĩra ho, na kĩrĩ ndamũhura ndamwĩkĩra kĩndũ thaa 11 nĩguo ndamũthambĩtie na ngamũcenjia, arĩ o hau gĩtĩ-inĩ. Akĩnjĩra, ai, niĩ ndirona ta eho, ngĩmwĩra eho. Nĩguo anjĩrire toka, tũgĩkĩmũrora tũgĩkora ndarĩ ho. Rĩu athire agĩta mũrũme agĩtwarwo mocarĩ. My brother nake rĩ, ũcio ũngĩ rĩ, ũcio ũngĩ wandeithĩtie mũno hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũritũ rĩ, nake onekanire Rwai. Rwai akuĩte. Na nĩ thutha wa gwethwo mũno, arĩ mũhonoku. Arĩ mũhonoku na arĩ mwega mũno. Arĩ mũhonoku. Rĩu nake rĩ, kũra gwake orire gwĩ Thursday. Ora gwĩ Thursday rĩ, ndacokire acokire kuonekana Wednesday mocarĩ. Ĩĩ akuĩte. My sister ũcio ũngĩ nake ũrĩa rĩu warĩ second born gwitũ rĩ, nake nĩ kũrwara. Arwara arehwo Nairobi, arĩ mũhiku. Arehwo Nairobi, oka akoma Kenyatta. Akoma Kenyatta mĩeri 4. Nake apass nĩ kũrwara tondũ ahũrĩtwo nginya arĩ na TB meningitis. Nake apass. Twamũthika. Na my sister ũcio ũmwe mũkũrũ rĩ, ũcio rĩu wambire gũkua rĩ, akuire na mĩaka 38. Tondũ arĩ wa 66 gũciarwo, nĩ 66. Kĩndũ ta kĩu na akuire 204. Ũguo akuire na mĩaka 38. My brother nake rĩ, akua na 38. My brother ũcio ũcio wonekana Rwai akuĩte. Arutirwo City Mortuary. My sister ũyũ wĩho, ũcio ũngĩ wakuire 2011 rĩ, nake akuire na 48. Na ndaikuire, mami akuĩte na 48. Haya. My sister rĩu ũcio nake ũcio ũcio ngũkwĩra ũcio ndarĩ biũ rĩ, ũcio nake rĩ, ndamũgĩra gĩcagi. Ndoka ndaikara nake. Ndaikara nake rĩ, twaikarire nake kĩndũ mĩeri 4. Agwa, akua. Agũire nja agĩthiĩ kĩoro. Niĩ ndiarĩ kuo, ndarĩ wĩra. My son nĩwe wamuonire agĩthiĩ agĩta my sister agĩũka agĩkora nĩ agũire. Magĩtana hau thibitarĩ. Gũgĩtuĩka matiũkaga kũrora mũndũ mũrwaru atwa. Rĩu tondũ mamuoire makĩmũigĩrĩra hau gĩtĩ-inĩ. Agĩcoka rĩu kĩrĩa rĩ, nĩguo macokire moka mamũrora rĩ, magĩkora nake nĩ apacire. Nake akua na mĩaka 38. Ja. Ĩĩ. Atatũ rĩu makuĩte na mĩaka 38 na erĩ magakua na 48. Ĩĩ, mami akuĩte na 48, nake my sister ũcio arĩ second born agĩkua na 48. Haya, rĩu tweciria nĩ twahurũka kuma rĩu 2012 rĩ, tweciria nĩ twahurũka. Na twahurũka kahinda biũ na twĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ rĩu nĩ wagĩtwehereria ikuũ. Ũguo nĩ watwehereria rĩu mathĩna mau maingĩ ma ikuũ na andũ. Tũhurũkĩte o ũguo wega rĩ, 2018 rĩ, my brother akĩita. Eita. Kĩrĩa gĩatũma eite niĩ ndiũĩ na ndimenyaga ona ndiũĩ. Nake nĩ eita. Eita rĩ, tũgĩthiĩ na hĩndĩ ĩyo yothe tũrathiĩ nĩ kũrathiĩ na gũkahoywo. Na gĩtiribũ kĩu my brother eita rĩ, tondũ eitĩire kwa my brother ũrĩa njokete nyũmba rĩ, eitĩire kũndũ gũtaikaragwo. Nyũmba ĩyo ndĩarĩ ndĩku nĩkuo eitĩire. Gwatuĩka nĩ gũkũrehwo mahoya na kũu tondũ gĩcagi kĩu rĩ, andũ nĩ makuaga mũno, nĩ meitaga. He mũthuri ũngĩ weitĩte na kũu kĩanda. Gũgĩtuĩka na hau nĩguo mahoya magĩkwo, no matiekirwo gwitũ, mekirwo mahoya ma itũũra. Ma kuma rĩu harĩa maganjo hau ũguo rĩingĩrĩro-inĩ, nginya rĩu na hau ũguo haitũ. Gũgĩkwo mahoya na gũkĩhoywo. No mũtumia ũcio wa my brother nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩyo my brother akua rĩ, nĩ etanire na gũkaga na gũkĩhoywo. Na gĩkuũ gĩkĩhingithio. Rĩu mũirĩtu ũcio wa my sister akĩnjĩra atĩrĩrĩ. We akuire na mĩaka igana? Oh, mũirĩtu wa my sister akuire na 34. Hĩndĩ ĩga your brother ũyũ waita. Ũcio ũcio nĩ arĩ kĩndũ 58 59 tondũ aciarĩtwo 60, aciarĩtwo 59. Na ita 2018. Ĩĩ. Rĩu nake mũirĩtu wa my sister nake rĩ, akĩrwara. Arwarĩte tũrĩ ona kũu. Your sister wĩho kana ũtarĩ ho? Ũtarĩ ho, ũcio wakuĩte wa mbere 204. Mũirĩtu ũcio nake ahanĩte tarĩ we sister rĩu yakwa biũ. Mũirĩtu ũcio nake ambĩrĩria kũrwara. Arwara. Arwara. Na ararwara magũrũ, tũgathiĩ thibitarĩ akerwo nĩ arthritis ũguo. Rĩu oka kũhoterwo rĩu haha 2020. 2020 rĩ, nĩ arwara na athiĩ Kenyatta, tondũ nĩ mũratawe Kenyatta, na athiĩ rĩu gwakĩmenyeka agĩkwo kĩrĩa ciothe rĩ, akĩmenyeka arĩ na lupus. Tondũ arĩ na failure ya indo nyingĩ mũno, ya ngoro, ya mahũri, ya ndũ, rĩu agĩrwo nĩ lupus yamũraga. Ũcio na ndirĩ ndĩrathiĩ kũmũigĩrĩra ihũa, nĩ ngũthiĩ next month nĩngathiĩ kũigĩrĩra ihũa. Ndirĩ ndathiĩ gĩcagi kuma hĩndĩ ĩyo. Kuma 2018. Ikuũ icio ciothe ikuũ 8. Ona makĩria tondũ he twana twa mũirĩtu wa my sister tũkuĩte twĩrĩ. Mũirĩtu ũcio rĩu ũcio ngũkwĩra ndakagwe biũ. He twana twakuire twĩrĩ. Kamwe karehirwo nĩ my sister, my sister ũcio wakuĩte wa mbere. Nĩ ndaikaraga nako na mũirĩtu ũyũ wake rĩu ũyũ wakuire tondũ nĩ amũingatĩte agĩa mwana rĩ. Rĩu oka twaikaraga nake. Rĩu nĩ arehete rĩu nginya kau ka Wangũi witũ oka tũgaikaraga nako. Gakuire kena mĩeri 6. Hey, wow. Wewe wĩna mĩaka igana? Niĩ ndĩna rĩu ndorete 42. Okay. Rĩu nĩ gwakuo guothe na mwa witness. Mũtigarĩte airĩtu 3. Airĩtu 2 na mwanake ũmwe. Airĩtu 2 na mwanake ũmwe. Thĩinĩ wa family ĩyo yothe andũ acio othe makua mwatigwo andũ 3. Rĩu andũ aya 3 nĩkĩ nĩ ikinya rĩrĩkũ mwanakinyũkia hihi rĩa gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũcio ndũgũthiĩ na mbere na gwĩcokera? Niĩ reke njuge ndikinyĩte tondũ hĩndĩ ĩyo my sister ũcio akua rĩ, ũcio rĩu wa ngui ũcio ndagĩrĩte rĩ, nĩ ndaturirwo mũno. Tondũ gĩkeno gĩakwa rĩ, nĩ athĩnĩkaga gĩcagi mũno. Tondũ nĩwona nginya ciana ici akĩgĩa, agĩa na andũ a nakũu. O kũrĩa athiĩ rĩ, athiĩ rĩ, agũthiĩ akomwo nake aheo irio. Kana akũmenya agũthiĩ kwa ng'ania tondũ nĩkuo akũheo irio. Nginya tũthuri tũkũrũ twecokagĩria ngatho na Wangũi witũ. Gũtarĩ mũndũ ona no Ngai, niĩ ona ndimenyaga no Ngai tu atarwarire mũrimũ. Rĩu ũcio akua nĩ ndaiguire ruo mũno. Na ngĩturwo mũno. Na ngĩũria Ngai ciũria nyingĩ mũno. Tondũ ndakorirwo ndaikara nake mĩeri 4. Na akĩthakara mũno na akĩagĩra mũno. Ũkona nginya nĩ acenjia maũndũ. Nginya nĩambĩrĩria kũhingũrĩra TV ũũ akeroragĩra. Nginya nyĩmbo ndatigaga ndamũcetera rwa Anastasia endete mũno. Rĩu ũgakoraga nĩ ahingũrĩire TV. Hĩndĩ ĩyo akua rĩ, nĩguo mũtumia mũrata wakwa rĩ, niĩ ngĩmwĩra niĩ ai niĩ ũrĩa ndĩraigua ona niĩ rĩu nĩ njagire hinya biũ. Tuma mathiko. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũgwĩka ũguo kũrĩa athiaga kanitha rĩ, kũu nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũthiĩ nĩ ũkũhoerwo maũndũ mau nĩ magũthira. Ngĩmũria nĩkũ, tũkĩambĩrĩria gũthiĩ na kũu Gĩthũrai, kanitha kũrĩa athiaga. Twambĩrĩria gũthiĩ rĩ, ndigũgĩthiĩ rĩu ũkĩheane mathĩna maku. Haya, ũcio rĩ, ndiũĩ kana arĩ pastor kana arĩ kĩ rĩ, thutha wa gũthiĩ athiĩ thikũ cigana ũna kanitha rĩ, akĩnjĩra ũgoka mũthenya mũna, na ũgoka na gĩcunjĩ. Ũgoka ngũthambie. Ngũthambie nĩgetha mũcucu wanyu ũthere. Nĩguo ndathire. Na akĩnjĩra ũgoka tene mũno. By 6 ndarĩ kũu Gĩthũrai, nyumĩte Dandora. Ndathiĩ rĩ, nĩguo rĩu ndagĩthire, ngĩkora nake nĩ akinyire. Ngĩkora aigĩte maĩ hau, akĩnjĩra tũkĩamba tũgĩkĩhoya. Niĩ tondũ niĩ gũkĩhoya gwakwa niĩ nĩ ngĩũĩ ũrĩa hoyaga rĩ, na wĩtĩkio wakwa niĩ ai ngĩrigwo atĩrĩrĩ, athambia ngĩmũria ko ũrathambia na maĩ, akĩnjĩra ĩĩ maya nĩ hoeire na ngeka atĩa na ngamatheria. Ũguo maya rĩ, maũndũ mau mothe wonete rĩ, ona maũndũ mau maragũteng'eria rĩ, matigũcoka gũgũteng'eria. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Rĩu ngĩmũria ũrathambia kũ? Magũrũ, tondũ ndakĩona andũ nĩ mathambagio magũrũ. Hĩndĩ ĩyo ndathiĩ rĩngĩ Sunday rĩu mbere ya ũingĩrĩte rĩ, mũraika nĩ akũrega atĩ ũgathambio magũrũ nĩgetha ũkaingĩra atĩ wĩna gĩko anga nĩ ũkĩnyĩre anga andũ ũgakĩingĩra. Rĩu niĩ rĩ, nĩ kanitha harĩa hena altar na hena mbathia. Hau nĩho ndagĩikarire. Gĩthũrai rĩu? Gĩthũrai. Na kũrĩa Kimbo, na kũu nĩ ũkũingĩra. Gĩthũrai Kimbo ndamĩona. Ngĩamba ngĩthambia ũthiũ. Ngĩthambia ũthiũ. No niĩ ndambĩte kwĩhoera, ngĩra Ngai ma. Na tondũ nĩũĩ nowe ndĩramatha na nĩũĩ mathĩna makwa rĩ, ko ũtangĩreka maũndũ mothe ngiuma gũkũ makinye mũico. Okorwo nĩ ikuũ icio cikinye mũico na maũndũ marĩa mothe ngereire makinye mũico. Na maruo makwa mothe makinye mũico. Na rĩu ngĩra Ngai ma, tu okorwo nĩ wendi waku ũreke gũthiĩ na mbere ũrĩa gũgũthiĩ. Ngĩthiĩ ngĩthambia ũthiũ. Ndathambia ũthiũ rĩ, Agĩthambia ũthiũ, agĩcoka rĩu ningĩ agĩũka agĩikũrũka ũguo, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, bungũre kĩ? Bungũre blouse. Ngĩbungũra blouse, agĩthambia haha ũũ, haha ũũ nyondo-inĩ, agĩcoka akĩnjĩra hingũra na kũu thutha, hingũra bra, ngĩkĩhingũra bra ngĩgĩthambio, ngĩthambio moko, ngĩgĩthambio. Nĩ ndungata. Nĩ ndungata, twĩ harĩa kabathia-inĩ, ngĩgĩthambio. Ndathambio rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndekĩrĩte skirt ya jeans, ona skirt ĩyo tondũ ndaumire hau ngĩthiĩ wĩra ngĩcoka ngĩũka ngĩthiĩ ngĩmĩte. Akĩnjĩra hingũre skirt. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, handũ ha kũhingũra skirt reke ndambũrũkie kĩ magũrũ. Okorwo nĩ magũrũ, ĩhĩ, koraregana na roho wa Ngai na nĩguo arauga. Kaĩ ũcio roho nake? Ngĩharũrũkia. Na ĩgũharũrũkia, ndimenyaga ũrĩa rĩu kĩũndũ kĩu kĩanyitire ngĩharũrũkia na nĩguo ndarĩ mũng'athia. Ngĩharũrũkia nguo ngĩthambia. No tondũ werwo nĩ roho wa Ngai. Ngĩthambio na rĩu maũndũ mau matikanyuma thutha rĩngĩ na gũtirĩ nguo ĩngĩ ĩkuoneka. Ngĩthambio mwĩrĩ wothe. Ngĩthambio nginya na gũkũ gwitũ. Gũkũ anjitagĩrĩria maĩ na gũkũ ũguo athambagia. Nĩguo rĩu ndauma kũu rĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ ndutire gĩcunjĩ rĩ, ngiuma ngĩrigwo atĩ. Nĩ hĩndĩ ĩyo kũruta gĩcunjĩ kĩa mbia cigana? Ndekĩrire mbahaca 2,000. Tondũ ndakĩrĩtwo ndute gĩcunjĩ. Na hĩndĩ ĩyo 2,000 ciarĩ nyingĩ, ona citionekaga o ũguo. Rĩu nĩguo ndarigirwo atĩrĩrĩ, ngĩkĩra nguo, hĩndĩ ĩyo rĩu ndakĩrĩkia. Na gũtirĩ mahoya mathire na mbere. Ndarĩkia. No no gwĩthambio wathambirio. Ĩĩ. Ndauma hau ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ai, kaĩ nyuma kũ? Ngĩcokia ngiuga Ngai cindwe cindwe, na ngiuma na ngĩũra. Na ngĩthiĩ. Ndathiĩ wĩra-inĩ rĩ, ndarutaga wĩra wa kĩrabu hau ũguo UTC. Ndathiĩ wĩra-inĩ rĩ, ngĩthiĩ. Nĩ twarutaga nake akĩnjũria atĩrĩrĩ, Ngai, Wambui mbona umeboeka hivyo leo? Rĩu ndageria gwĩka mathabu maũndũ marĩa ndagerera rĩ, o igũrũ rĩa gũthambio, o igũrũ rĩa family na igũrũ rĩa maũndũ mau mothe rĩ. Mimi nasikia nikiwa na stress sana. Akĩnjũria za nini? Kwani watoto wako aje? Ngĩmwĩra watoto wako sawa. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ah, na ni nini hiyo inakusumbua? Mwanake ũngĩ hau twendagĩria okaga kũruta roko hau akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ai Wambui ũmũthĩ woneka ta atarĩ we. Nĩkĩ ũroneka wĩ mũrakaru ũguo? Ngĩmwĩra ti kũrakara, ndigua ndĩ mũkenu ona hanini. Akĩnjĩra atĩrĩ, ngĩmũria atĩrĩ, haha rĩ, rĩu tondũ nĩ kũnyua nyuaga, ngĩmũria atĩrĩrĩ, ngirathi ĩno yaku ĩna kĩ? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ, ona ngũgũrĩte kanuthu no roko ndaruta, no wenda rĩ, nĩtũgũgĩtia kangĩ. Ngĩmwĩra etia, agĩtia kane. Akĩnjĩkĩrĩra. Ndakahũrire flash flash, ona tondũ itarĩ ndanyua kane hĩndĩ ĩyo ya mbere, nĩyo yarĩ ya mbere. Ngĩnyua. Ndanyua rĩ, ngĩtia, akiuga atĩrĩ, hĩ, na wĩ mũrakaru. Ũkanyua kane? Ĩĩ, na ndakanyuire kagima. Akĩnjĩra atĩrĩ, ndũngĩagĩkĩra nginya maĩ? Aca. Ngĩambĩrĩria kũrĩra barothi, nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ nyuma kũ? Rĩu ngĩrĩo. Kĩũria, nũ wagũconnectire na mũhunjia ũrĩa? Nĩ mũtumia warĩ mũrata wakwa. Mũtumia mũrata waku. Nĩ akwĩrire marĩa ũgũthiĩ gũkora kũrĩa? Anjĩrire mwarĩ wa nyina nĩ athambĩtio. Na mathĩna magĩthira. Harĩa nyina erĩ mathambĩtio. No niĩ ndũĩ ndioĩ nĩ gũthambio kũhana atĩa, niĩ ndeciragia rĩngĩ ũguo ndakĩonaga rĩu twaingĩra kanitha tũkathambia magũrũ. Ndeciragia nĩguo. No wĩtĩkĩrie atĩa kũhingũra nguo? Tondũ nĩ roho ũrauga. Arabu rĩ, ndimenyaga kĩũndũ kĩu kĩanyumire kuona tondũ ũndũ ũcio nĩ wandakaririe mũno na niĩ mwene. Ndacokire kũrakara ngĩthiĩ ona ũndũ itaingagĩra nginya kanitha ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ. Nginya ũmũthĩ ũyũ? Rĩu rĩ, ndacokire ngĩingĩra thutha wa gũthikagĩrĩria kĩrĩa kĩgoco mũno. O hĩndĩ ĩrĩa kĩgoco FM. Nĩ ndathikagĩrĩria mũno. Testimony Monday. Ngarigagwo rĩu ngamũruta kũ? No ona ndiarĩ na atĩ ngakũruta kũ, ndendaga tu ũhoere. Ĩĩ, tondũ wa testimony iria ndaiguaga Monday. Rĩu ĩ, hĩndĩ ĩyo ndaigua ndathikagĩrĩria rĩu tiguo ndagĩcokire ngĩigua Reverend. Nĩguo ndambĩrĩirie gũthiaga ũguo. O ũguo no ti atĩ nĩ gũthiĩ atĩ gũthiĩ atĩ kĩ. Nĩ gũthiĩ, ti kwĩmenyithania, gũthiĩ, okorwo nĩ kũhoerwo, ũkahoerwo ũkauma ũgathiĩ. Na ndiendaga maũndũ maingĩ. Na maũndũ mau nĩ mandakaririe mũno. Tondũ nginya mũtumia ũcio rĩ, ndathiĩ rĩ, tondũ ndarokaga gwake rĩ, mũrũme hau rĩ, tondũ na mũrũme Nĩ anjũririe atĩrĩrĩ, nĩ ũrathire? Ngĩmwĩra ĩĩ ndĩrathire na ndĩrathambio. Ũrathambirio atĩa? Ngĩmũria atĩrĩrĩ, Ngai, ũguo nĩguo gũthambanagio? Mũndũ agakwĩra ũrute nguo ciothe na nĩ mũndũ mũgima agũthambagia nginya na gũkũ. Mũrũme akĩnjũria atĩrĩrĩ, ngũhũbu ndanagwĩka ũndũ ũngĩ, atĩ ũkarutwo nguo ciothe, ũkaruta na ũgĩtĩkĩra kũruta? Ngĩmwĩra niĩ ndinamenya ũrĩa ndutire, no nĩ ndarutire. Akĩnjĩra ĩhĩ, nĩ ũrahĩtirie mũno Wambũi nĩ kũruta. Ũguo nĩguo ngĩmũria atĩrĩrĩ, akĩmũria atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo ng'ania wanyu athambirio? Akĩmwĩra we ndoĩ tondũ ndamũririe, no nĩ athambi. Na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ okorwo kanitha nĩ icio, reke njiganie. Ũguo mũthuri ndũrĩ watuĩka consistent gũthiĩ kanitha wega nĩ ũndũ wa iondo icio? Aca, ndiendaga. Ndiendaga maũndũ rĩu mau maingĩ atĩ gũtinda ngĩingĩra. Aca, ndaiguire ndahinyĩrĩka. Na rĩu wathiĩ in the name ya ũhonokie kwanyu? Ĩni, na maũndũ mau mothe matũmaga thutha, na maũndũ mau mothe rĩngĩ ũiguaga nĩ makũritũhĩra mũtũrĩre-inĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtendaga kwao gũgĩthiĩ na mbere. Gwitũ gũkoragwo kũrũgamĩte ũguo. Gũtirĩ ũndũ ũthiaga na mbere. Rĩu wĩna family? Niĩ ndĩ ona ciana tu na kĩrĩa. Okay. No sister ũcio ũngĩ sawa na your brother sawa? Ĩĩ, sister ũcio ona nĩwe ũnyitĩrĩire mũciĩ mũno, tondũ mathĩna mothe nĩwe ũtwaragĩrwo. Maũndũ mothe nĩwe ũtwaragĩrwo. Gĩcoka rĩu hĩndĩ ĩyo gĩtibũ kĩu gĩa corona gũgĩtuĩka rĩu ningĩ my brother nake nĩ mahĩtania. Ũkaigua ona niĩ ndiraigua nginya ta ingĩmwarĩria. Rĩu tũgaikara ũguo na tũrĩ atatũ. Ũreciria atĩa rĩu? Niĩ rĩ, wĩciragia ũteithio koima kũ, tondũ rĩu we nĩ waga ũteithio kanitha-inĩ na wakua ngoro nĩ maũndũ marĩa wonerio kuo, rĩu waga mwĩhoko na kanitha? Na ndaga mwĩhoko. Na hĩndĩ ĩno mũirĩtu ũyũ wa my sister mũrwaru 2020 akua rĩ, o mũtumia ũcio ũcio wanjĩrĩte na kũu, rĩu ngĩkĩmwĩra yu nĩ arapacire, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũgwĩka ũguo ĩ, kũu kwanyu nĩ gwathũka. Na mũtumia ũngĩ bado mũrata wakwa ndamwĩra rĩ, kĩnjĩra ai Wambũi kũu kwanyu mũkoragwo mũrĩ aroge. Rĩu niĩ nginya acio othe gũtirĩ mũndũ ndũragia ndũgũ nake, tondũ wa rĩrĩ, handũ wĩcirie ũrĩa ũkũnjarĩria na gũtirĩ counseling ĩkagwo nĩ mũndũ. Mũthiaga mũgathikana. Kwahoya mwathikana rĩ, mũthenya ũngĩ ona no mũcokire Nairobi. Gũtirĩ mũndũ wa kũmũtuga kĩu gĩcagi, gũtirĩ ciana cianyu itingĩthiĩ kũu gĩcagi, cirathiĩ kwao. O ũguo, yani mũikarage maica manyu oro ũguo. Mũtumia ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ he, rĩu harĩa hakinya rĩ, ũgwĩka ũguo ĩ, ngũkũhe namba ĩ ya mũthuri ũngĩ. Mũndũ ũcio rĩ, nĩ andũ aya Gĩkũyũ. Ũguo rĩ, nĩ ũkũmũhe maũndũ mau mothe na marĩa mothe ũgereire. Gĩkũyũ? Ĩĩ, nĩguo. Kwa ngomi? Ndiũĩ, tondũ ndiaririe nake rĩngĩ, ndaririkana kũrĩa ndwarĩte. Akĩnjĩra rĩu we ũgwĩka ũguo ĩ, warie nake. Na hĩndĩ ĩyo mũtumia mũirĩtu ũcio wa my sister nĩ akua. Warie nake, ũigue maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, ũcio nĩ agũgũteithia biũ. Ndaririkana kũrĩa atũmire ngathiĩ rĩ, ngĩona ai we nĩ kũndĩa ũrandĩa, ona nginya namba icio ndiacĩbire kana kĩ. Anjĩrĩte mũthuri mwega mũno nĩ Agĩkũyũ, no kwĩrwo mũkwĩrwo kĩrĩa mũkũruta. Ngĩrigwo atĩrĩ, na iguo tũkĩrutĩte, my sister nake nĩguo twanang'eng'ana, akanjĩra mbeca ici ndaheo cia kĩama ndikũhutia ona ndururu. Ngũciĩkĩra mbahaca. Nĩ mathĩna. Nĩ mathĩna. Agekĩra mbahaca, agatwara. Agatwara ciothe kanitha-inĩ. Nĩ ũreciria kũrĩ ona mwĩhoko? Niĩ nĩ ndamboekire barothi. Ona ndamboekire biũ. Ũndũ nginya ndakinyĩte ndĩreĩra atĩrĩrĩ, tondũ my sister ũcio nĩ akira nĩ anathĩnĩka mũno nĩ ũndũ witũ rĩ, na agathĩnĩka mũno biũ biũ. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo mũirĩtu ũcio wa my sister thibitarĩ mocarĩ, mũraga 200,000 ma mbeca na itikinyĩtie 250. Na andũ mamũgetheirie ũũ, ndiũĩ kana nĩ ũndũ ũrĩa kĩrĩ na mathĩna, mũtionaga andũ makũmũteithia na arĩa a kũrũgama na inyuĩ. Atĩ tiga nĩ airĩtu acio makoragwo na mũirĩtu ũcio arata ake, mathiaga kũrĩa guothe marathiĩ nake, mamũnyitĩrĩire ũguo mũno. Niĩ ndiũĩ ũcio mũirĩtu angĩaikarire kĩrĩa nginya rĩ. Na nĩ mũrerwo atĩrĩrĩ, mũthiĩ mũtware riboti gĩcagi-inĩ gũkuirwo nĩgetha mũhĩrĩga ũke. Twaririkana he hĩndĩ twathire, ndiũĩ kana nĩ my sister ũngĩ wakuĩte, gũgĩtuĩka ngandaruthaga cia mũhĩrĩga ũguo ndagũthikwo nĩ mũhĩrĩga. Rĩu niĩ nginya ngĩkinya handũ ngiuga either nĩ mũhĩrĩga kana nĩ kĩ, gũtirĩ handũ ngoragwo ndĩ. Na makĩngĩ ndaingĩrĩte ngiuga ah, onakĩo My sister anjĩra ũrĩa rĩu mbeca icio ciarĩirwo ũguo, ngĩmwĩra niĩ gũtirĩ ũndũ wakaba rĩu gũgĩtuĩka mũithĩramu rĩ, rĩu wona ingĩgakua mbere yaku rĩ, niĩ nĩ ngathikwo na kũu nĩ ithĩramu na ndũgathumbũka, tondũ my sister ũcio anathumbũka mũno mũno, anathumbũka. Rĩu rĩ, tuge atĩrĩrĩ, Ngai arĩ na ndungata ciake matigari cingĩhota gũgũteithia, na ona gũtuĩka nĩndĩrona harĩ ona mũndũ akinya handũ agakua ngoro nĩ marĩa agereire, na rĩngĩ ona ũgatiga nginya kwĩhoera, ũkaigua ũnogetio nginya nĩ kwĩhoera nĩ marĩa wonete. Marĩa mũndũ onete, na ũkagera maũndũ-inĩ maingĩ mũno, ũkarigwo atĩrĩ, wahoya ũhoe atĩa, tondũ wanakĩhoya ũkorwo nĩ maũndũ maingĩ twĩkĩte barothi, ũkona gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, o ũrĩa mũrathiĩ na mbere na kũhanga nĩguo maũndũ matareka. No nĩ ngwenda ũmenye atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩ ihinda rĩngĩ, na Ngai ndanogagio nĩ ithuĩ, tiga nĩ ithuĩ tũkinyaga handũ ũkona ta anogetio nĩwe rĩ, ndakoragwo anogete na ndangĩnoga nĩ ithuĩ tondũ nĩ atwendete, na tha ciake nĩ acidemonstratire o harĩa mũtharaba-inĩ, kũgerera mũriũ wake, na koguo nĩ kuga ndatũthũire. No tugerere moritũ, no tugerere maũndũ maratũrĩria mangĩ ma gũtwagithia thayũ, tukagerera moko-inĩ ma ndungata ta icio citarĩ na tha, gũtirĩ ũndũ atangĩekire. But ti kuga atĩ Ngai nĩ anogetio nĩ ithuĩ, na ndĩreciria harĩ ona chance ya kerĩ ya na wĩ mũhonoku? Ndarĩ mũhonoku. No warĩ mũhonoku. Ũcio ũhoro wa kũhonoka na kĩrĩ, nĩ hoyaga Ngai, na ona nginya rĩngĩ gũkerwo andũ marenda kũhonoka, nĩ honokaga nginya kĩrĩa-inĩ gũkũ-inĩ. Rĩu nĩ ngwenda ũtue itua. Na ngaikara ũguo. Barothi ndanahonoka. Nĩ tigana past, reke tũriganĩrwo nĩ marĩa tũhetũkĩire. Mũini wa rwĩmbo oigire nĩ harĩ ũndũ njĩkaga no nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa ngereire na kũrĩa nyumĩte, nĩguo ũtue itua irũmu, uge wĩre Ngai rĩu, na nĩũĩ Ngai enda augaga tũmũgerie, nĩguo ndirarega nĩ ũhonokete maita maingĩ, no rĩu rĩrĩ rĩkorwo rĩ rĩa mũico. Wanyita? Wanyita? Tondũ by the way, funny enough, na ngũmakie, family nyingĩ ciokoagwo nĩ last born. Wanyita? Family nyingĩ korwo no ciarie ciokoagwo nĩ last born. Last born nĩ marĩ grace yao ĩrĩa yũkaga kũhonokia maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩkĩka. Kĩrĩa gĩtũmaga ngoma arũe nawe tondũ nĩamenyaga we nĩwe ũngĩhonokia kwanyu. Wanyita? So he Ngai mweke rĩngĩ, ndũkae kũnoga nĩ kũmũhe mĩeke, mũhe mweke rĩngĩ wone ũrĩa angĩka. Wanyita? And maybe who knows, kana ona gũka haha nĩ njĩra ĩmwe ya kwambĩrĩria healing ya family yanyu. No ũĩ kana gũka haha kwĩyaria kũu nĩ njĩra ĩmwe ya kũhombia kũhonokia family yanyu. Wanyita? So nĩ ngũgũ take through, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũteithia, no ikinya rĩa mbere nĩ kwamba kũhonoka, because wendana na Ngai nĩ hagĩa na connection. Wanyita? Nĩ kũrĩ tofauti ya mũndũ akĩhoerwo atarĩ mũhonoku na tofauti ya mũndũ mũhonoku akĩhoerwo. Wanyita? Mũndũ ũtarĩ mũhonoku akĩhoerwo na mũndũ mũhonoku akĩhoerwo nĩ hakoragwo na tofauti, tondũ ũrĩa arĩ kingdom yake tofauti no we mũhonoku, ũguo ũyũ nĩ raithi gũtuĩka atĩ nĩ atuĩka delivered gũkĩra ũrĩa. Nĩ wanyita? So ikinya rĩa mbere nĩrĩo rĩu, and then kuma hau rĩu ũtĩkwo process ya deliverance na maũndũ macio mangĩ mothe, na gũthiĩ hihi mũciĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe Nĩguo gũkũhotekeka. tũderivĩtio. Ndũkamake, tiga ndũkamake nĩ deliverance cia na hau gatene. Ĩĩ, no na rita rĩrĩ ndakwĩra no korwo nĩ mũtũrĩre wanyu woya ngo ĩngĩ. Ĩ nĩwona nginya hĩndĩ ĩyo twendi nĩgetha gũke mahoya na kũu gwitũ, rĩu nĩgetha gũke deliverance na kũu. He, ndirikanaga ndainũkire, mwanake ũngĩ wana hau haitũ akĩnjũria atĩrĩrĩ, ndũĩ ndoĩ mwanake ũcio nĩkĩ kũrathiĩ na mbere, ngĩnjũria, akĩona nyona akĩmaka, akĩnjũria, haya no ningĩ wathiĩ? Ngirigwo atĩrĩrĩ, andũ aya makoragwo matukuĩte atĩa ũguo na gĩcagi kĩu rĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũthiaga na thayũ. Gĩcagi kĩu rĩu kĩu gĩkĩenyewe gĩkwenda kĩarĩrio. Tũthiaga na maũndũ na Ĩĩ, igũrũ. Rĩu macio mothe matigaga kũmakia, no nyita. Nĩ ndĩramenya he hĩndĩ mũndũ onaga mathĩna, ũgakinya handũ nĩ to thiĩte Turukana kũndũ kwĩna riũa gũtarĩ irio, ũkĩra mũndũ ũcio atĩ no ahũne, akũria hau andũ aingĩ manageria tũhũne makaremwo, nginya magakua ngoro. So this time round, tũkũhoya Ngai mũno nĩgetha ĩkorwo ĩ turn around ya mũtũrĩre wanyu, na acio matigarĩte atatũ magakua nĩ ũkũrũ, mũgakua nĩ ũkũrũ, no mũtigũkua premature deaths. Nĩwanyita? Hamwe na ciana cianyu, tondũ gĩkĩ kĩramũrĩa nokĩo gĩkarĩa ciana cianyu. Nĩwona rĩu ta rĩu mũirĩtu ũcio wa my sister rĩu, na nĩguo areganĩte na gĩkuũ, augĩte niĩ ndirakua, atĩ Niĩ ũmenye niĩ ndirakua ũcio rĩu tondũ nĩ aita tondũ nĩ andũrakaririe mũno tũragia atĩrĩrĩ ona ndangĩtũiguĩra tha tũtigĩrĩte tũrĩ anaĩ rĩu nĩ atũtiga tũrĩ rĩu ũkaria nau no nona ndareita atĩ nĩkĩ hena roho wa gĩkuũ wĩ kwanyu roho ũyũ wa gĩkuũ rĩ ona ũngiuga ndũreita kana ũngiuga ndũgũkua na wage gũtake action ti kuga atĩ ndũgũkua wanyita ta rĩu ndũngiuga ta rĩu ngũrie ũmũthĩ ũngĩaga kũrĩa na uge ndigũkua rĩ ndigũkua no ndũrarĩa ũkwaga gũkua nĩkĩ si utakufa mũirĩtu ũcio areganĩte ndũngĩthiĩ harĩa barabara wĩringithie ngari ũkiuga niĩ ndaregana na roho wa gĩkuũ ucoke wĩ bara gatagatĩ ũgũthwo nĩ ngari na uge ndũrakua. You see he maũndũ mangĩ ũmũthĩ ũyũ tũtabataraga ona tũkĩaragia na kanua nĩ tũrabatara backup. Wanyita so ndĩrenda wĩtĩkie I want to build your faith tondũ kĩndũ kĩrĩa ndĩramenya mũndũ nĩonaga mathĩna maingĩ nginya ũkaga wĩtĩkio ũgakinya handũ rĩu ũkona maũndũ macio mothe nĩ njĩrĩtwo mahoya macio mothe nĩ hoeirwo gũtirĩ ũndũ itekĩtwo gwitũ nĩ kũhoirwo nĩ ahunjia aingĩ gũtirĩ kanitha itaingĩrĩte nona ũgakinya hau ũkona rĩu gũtirĩ ũndũ mũtikanjĩre kwĩ Ngai no ũkariganĩrwo ũrĩ o muoyo Ngai nĩ arekire ũkĩre areka ũke gũkũ ũguo harĩ o Ngai ũrakũigua wanyita harĩ o Ngai ũrakũigua tondũ nĩ arekire ũkĩre nĩ arekire last year ĩthire January ĩrorete gũthira no Ngai ũrĩ o muoyo nĩguo ũguo that means harĩ o Ngai the only thing is a formula hega formula mũbataire kũhũthĩra na ti mũhunjia wothe ũngĩdeal na ũndũ ũcio no nyita na no korwo hihi nĩ wega rĩmwe ona kwĩitũrũra njugaga mũhunjia no oke akũhoere no ndĩramenya nĩkĩ kĩragũthĩnia ũguo ũngĩmũhenia kĩrĩa kĩragũthĩnia rĩ gĩtikuma ona ĩkorwo ndiraga na ũndũ ũcio ũguo rĩmwe no wega kwĩitũrũra mathĩna manyu mothe na gũgathiĩ ona mũciĩ gũkarorwo kana hihi kwĩna ũndũ wa famĩlĩ ũngĩkorwo warĩ ho maũndũ macio mothe maitĩrĩrwo metha igũrũ rĩ makambia kũndirwo one by one nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo nĩ mwega sawa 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 no reke ngwĩre barothi nona rĩu ta rĩu kũu gwitũ rĩ niĩ ndanakua nginya maguta ũguo makahoerwo ngathiĩ ngaita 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 no hatirĩ ũndũ gũthiĩ ndũkamake rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ nĩ sawa nĩ hĩndĩ ĩyo twambe tũrĩkanĩre atĩrĩrĩ nĩ hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo honokete hĩndĩ ĩyo niĩ ona ndarigagwo andũ mehagia nĩkĩ rĩu ndũgakĩmake ĩĩ ndũkamake nĩrĩo ũrakora na maũndũ ũrigagwo atĩrĩ ai rĩu ndũgakĩmake hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo let's try again nĩguo niĩ ndaugĩte ngwenda gũtuĩka mũithĩramu ndũngiuma mũkristiano ũthiĩ ũithĩramu ũmbitĩrĩ Ngai waku ona ti Ngai kũmbitĩrĩ Ngai ũndũ ũrĩa watũmĩte ndĩcirie ũguo nĩ rĩrĩ ta rĩu rĩ tuge example nĩ ndarwara onakorwo ndirakĩrwara nĩ ndarwara thaa ici nĩ ndakua nĩwona sako ĩyo ya gũkua nĩyo ĩtũmaga njigue kĩũndũ kĩũru tondũ wa rĩrĩ my sister ũyũ wĩho rĩ nĩ athumbũkaga mũno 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 ũgakora nginya rĩngĩ onakorwo nĩ agĩthiaga kanitha ta rĩu anjĩraga atĩrĩrĩ andũ acio othe mathiaga nao kanitha ona kũgĩa mũhunjia ũmwe wa gũka kũhoya nake mũciĩ nĩ akuĩrwo tũkuagĩrwo tũgathikana tũgathiĩ ũhoro ũcio ũgathira ũguo nĩkĩ kĩ ngoro citũ tũreciria atĩa gũtirĩ mũndũ wanauma na kũu na njĩra agatwĩra rĩu tondũ nĩ gwathire ũguo rĩ tũkũgera njĩra ĩno gũtirĩ mwakuĩrwo mwathikana rĩu ũhoro ũcio nĩ ta kũndũ gũtarĩ bata nĩ ta kũndũ tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ muoyo tũgĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkuĩte ithuothe na ũcio ũkariganĩra makariganĩrwo atĩrĩrĩ ithuĩ ngoro citũ rĩ ithuĩ ona ithuĩ nĩ tũturagwo nĩ ikuũ icio mũno no harĩa mũndũ arigagwo atĩrĩrĩ ũngĩgera njĩra ĩrĩkũ na ũkũgera nakũ no gwĩka atĩa nĩgetha ikuũ icio itigakinye angĩkorwo rĩu nĩ cigĩkinyĩte atĩ rĩu ũcio nĩ mũirĩtu wa my sister na arĩ mũgima biũ rĩ mũndũ ũrarĩ nginya na ciana ciake rĩ nĩ maũndũ marĩkũ rĩu maya mangĩkĩka matekĩkaga rĩu rĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ njũĩ nĩ wonete nĩ ũgereire ikuũ icio ciothe nĩ ũcionete nĩ ũgirĩkĩte nĩ ũgereire kũrĩ ndungata nyingĩ but reke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico wanyita reke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka nona hĩndĩ ĩrĩa gũtuĩkaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrona biũ biũ ũrĩ mũico waku biũ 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 hĩndĩ ĩyo nĩguo gĩkoragwo gĩkĩambĩrĩria kĩa Ngai nĩguo reke tuge rĩu nĩ ũkinyĩte mũico ũgakinya handũ ũkaigua rĩu we gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtigĩtie tiga gũtuĩka mũithĩramu nona rĩu hau rĩ na kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai twĩtĩkanĩrie atĩ ihinda rĩrĩ nĩ ikinyu nĩ ihinda rĩkinyĩte nĩ weyaria nake Ngai ti atĩ ndaiguaga Ndatũheire matũ agĩtigwo atarĩ ũguo nĩ aratũigua nĩguo. So tũkwĩhoka Ngai na nĩ tũĩ harĩ ũndũ ũgũcenjia na nĩ tũĩ harĩ maũndũ megwĩkĩka na niĩ nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ arakwambĩrĩria mũtũrĩre, nĩ aragũikia mũtũrĩre-inĩ mwerũ. Sawa sawa. So we ndũkaigua ũgĩkua ngoro rĩngĩ. Nĩ njũĩ ngoro yaku nĩ nditũ, but I'm telling you from now, I know your life will never be the same again. Rĩu ũguo andũ macemanagia magakenanĩra rĩ, ithuĩ tũtirĩ kĩ ũguo. Ihinda rĩu nĩ rĩroka. Gũtirĩ hĩndĩ tũĩ twakena atĩ gũcemania ũguo. Tigana macio mahĩtũkĩte. Ithuĩ thiĩ 2022 no korwo mwaka ũyũ nĩguo Ngai oigĩte maũndũ macio mothe, na nĩkĩo atũma tuonane nawe arĩ January. So nĩ ũkanjĩra ũrĩa mwaka ũyũ ũrambĩrĩirie tiguo ũkarĩkĩrĩra. Wanyita? So twĩhoke Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na wĩhe hinya tondũ niĩ njũĩ maũndũ maku nĩ mekwagĩra. Nĩ ũkũmaindi kũheana namba ya thimũ? Aca ndingĩmaindi. Heana namba ya thimũ na nĩ njũĩ nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ nyingĩ mũno no gũkũgĩa na ndungata ingĩ, but ndũkambe kũgĩa na ũhoro ũcio wa gwĩtĩkĩra atĩ gũthiĩ kwa ndungata fulani tũtaranĩirie nawe. Sawa sawa. Tondũ ndingĩenda ũthiĩ moko-inĩ moru ningĩ ũnyarirwo kana ũgerere mathĩna kana wĩtio mbeca, ũreke tũhũthĩre process ĩrĩa Ngai egũtũteithia tondũ ndungata iria njega nĩ tũciũĩ na Ngai nĩ atũhete ũmenyo wa kũhota gũtaũkwo nũ ũngiuma thutha na nũ ũtangiuma thutha. Sawa sawa. Rĩu ona ingĩtua gwĩka atĩa, ndingĩamba kũruta icunjĩ icio, atĩ kũruta gĩcunjĩ. Exactly. Ona tiga gĩcunjĩ. Niĩ ndaugire tondũ ndanaruta na ona Ngai nĩoĩ nĩ mũira wakwa. Ndanaruta ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro na wĩtĩkio ũcio mũnene atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgũthira. No gũtirĩ ũndũ ũthiraga. Ndũkamake. Ndũkamake. Thaguo nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. Sawa sawa. So heana namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0741 56 88 70. Ĩcokere rĩngĩ. 0741 0741 56 56 88 88 70. 70. So nĩ njũĩ he mũndũ marĩtwa maku mothe? Irene Wambui wa Mbogo. Irene Wambui wa Mbogo. Nĩ njũĩ he mũndũ ũragerera thĩna ta wa Irene na through kwĩitũrũra mũndũ nĩ ahonaga, through kwĩitũrũra ngoro nĩ ĩgĩaga na thayũ na still andũ nĩ mamenyaga ũrĩa mangĩgũteithia nĩ tondũ kwĩ njĩra nyingĩ mũno Ngai angĩhũthĩra. Ngai no atũme ũthiĩ wĩitũrũrĩre kwĩ mũndũ ũngĩgũteithia, Ngai no atũme wĩitũrũre ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha mũtũrĩre waku ũcenjerie kuma hau. Ũguo kũrĩ we ũragerera mũtũrĩre ta wa Irene, ũmenye atĩ nĩ kũrĩ mũtũrĩre ũngĩ na nĩ kũrĩ ihinda rĩngĩ na Ngai ndariganĩirwo nĩwe na Ngai ndagũtigĩte. Mũico ũcio waku nĩ kĩambĩrĩria gĩake na nĩ ũkuona maũndũ magĩcenjia. So Irene, pole sana. Wa mbere ngwĩre pole nĩ marĩa ũgereire, no nake Ngai ena hinya igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Korwo Ngai nĩ endaga ũthiĩ ũngĩathire tene, no agĩtũma ũikare muoyo nginya tũgacemania mahinda ta maya nĩgetha akũhũthĩre kũhota kũhonokia family yanyu na njiarwa cia njiarwa cianyu. Sawa sawa. So thank you so much and God bless you. Ngai akũrathime. Amen. Amen. Ndakwĩrĩte harĩa Gĩtengera twĩna project mwaki, project thaka, project nene harĩa Kisanju, ndagĩka 10 kuma Kitengela town, ĩrĩa tũrendia ya 50 by 100 na ĩrĩ mita cigana, mita 300 kuma highway-inĩ ya Namanga na ndagĩka 10 kuma Gĩtengera, ĩrĩa ndakũria ĩroima 2.6 million. Na wĩ mwĩtĩkĩrie kũruta deposit ya ciringi 500,000 ĩkũrĩ we ũrenda kũgũra na installment icio ingĩ ũrĩhe na mwaka mũgima. We nawe ũrenda kũrĩha mbeca icio cash ũkwehererio 200,000 ũrĩhe 2.4. No wega ngũririkanie atĩ a project ĩno nĩ project prime mũno. Ũguo kũrĩ mũndũ ũrenda gwaka ta rĩu ĩna broti 12, ũngĩigua kũgũra broti inya wĩigĩrĩra mũkawa, ta rĩu he mũkawa wĩ haha next na gũkĩrĩ andũ makĩte haha nyũmba thaka mũno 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 makĩria. Ĩno nĩ ĩmwe ya project iria ingiuga nene na thaka tondũ nĩ handũ ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara. Nĩguo nĩ mita 300 kuma highway. Rĩu we nĩ ũgwĩbanga ũmenye ũrĩa ũgwĩka atĩ niĩ ngũkũhe namba cia thimũ ũtwĩte thaa ici nĩgetha na nĩ njũĩ nĩ ũkuonio ũrĩa he hathaka na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ haha nĩ handũ worth even more than 2.6 ona nĩ ũkuona nĩ tũrendia raithi. No ũngĩkorwo wĩna deposit ya 500 ndũkae kũigua hinya kũmĩtũma nĩgetha twambĩrĩrie thabarĩ ya mwaka mũgima na nĩ njũĩ ona ũkũrĩkia kũrĩha mwaka ũtanathira. Haha ngwĩraga nĩ wĩtĩkio. Rĩu ũgwĩka atĩrĩrĩ, hũra namba ĩno Ya mbere nĩ ya Mr. Maina, nĩwe director, 0720 203 721, 0720 203 721, kana ũhũre yakwa 0798 008 008, 0798 008 008. Haha ti hanene, nĩ mburoti 12 na tũraheta Kisanju, ndagĩka 10 kuma Gĩtengera taũni, mita 300 kuma highway ya Namanga, na nĩ ngwĩciria nĩ wahĩtũka harĩa KAG University hau mbere mbere. So ĩno nĩ ĩmwe ya best projects you can ever have, kũndũ ũngĩaka, kũndũ ũngĩka ũrĩa wothe ũkwenda, no mũno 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 makĩria ũrenda gwaka kamaconeti gaku ga gũikara, haha hakĩrĩ hega mũno, ndũigithie naho. Na tũkĩrĩ o hau, no wega gũkũririkania mbica no tũrahũra, na mbica tũhũrĩte na njĩra nene mũno makĩria tũrete Valentine, na Valentine ĩ maũndũ maingĩ mũno we, na koguo nĩ wega ngũririkania atĩ twĩna Valentine package, na nĩ special Valentine special package. Na kĩrĩa ũgwĩka rĩ, tamaka twĩna nginya lipa mdogo mdogo, kwĩna package nyingĩ mũno tũraheana thĩinĩ wa Barothi Studios. No ũke na family yaku, ũhũrwo mbica thaka, ũcoke ũmountĩrwo frame-inĩ, either wĩkĩrwo frame-inĩ kana ũmountĩrwo rũbaũ-inĩ. Number 2, no ũke ũhũrwo mbica wĩ individual, mbica thaka mũno makĩria. Na mathiri nĩ ũndũ wa Valentine, ndũgoke wĩ wiki, ndũgoke na ciana, ũka na mwendwa waku, tũkũhe package ũtarĩ waheo kũndũ kũngĩ mahinda-inĩ maya ma Valentine tũrorete. Na nĩ njũĩ tũtigĩtie thikũ cigana ũna tũingĩre mweri wa February, ihinda rĩa gũkenia mwendwa waku nĩ gũkũhe namba ĩrĩa ũkũhũra. Makĩria ma ũguo, nĩ tũhũraga mbica thĩinĩ wa event ciothe, tũhũraga mbica, tũkoya video na tũgeka live streaming. Ũngĩkorwo na igongona o rĩothe hihi gũkũ Kenya na wĩ nja wa bũrũri na nĩ ũrenda kũrĩrũmĩrĩra kahora wĩ kũrĩa ũtegũtinda ũgĩũka, nĩ tũkũhota gũgwĩkĩra event ĩyo live streaming na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Number 3, rĩu koguo ĩkorwo no wende tũhũre mbica na kũu nja, wĩna graduation, wĩna birthday, event yo yothe, ũkwaranĩria na ithuĩ kũhetũkĩra 0718 4433 33, 0718 4433 33. Na gũkũririkania twĩ ha, tondũ akorwo kwenda cia Valentine ndũgũgĩũka gũkũ, twĩ haha thutha wa Shujaa Mall, na Shujaa Mall ĩ hakuhĩ na B Center roundabout, Greenspan Estate, Nazara Estate, ũndũ ũmwe na Mama Lucy Hospital. Rĩu ũngĩgĩũka gũkũ gũka Sosian Estate, Getsi House number 377, ũingĩrĩre Chui Avenue, nĩ ũgũtũkora 0718 4433 33. Makeup nĩ njũĩ nĩ ũkũria, tũhakaga na 5,000 ĩta offer ya Valentine. Rĩu we ndũgũgĩbanga ũmenye nĩ atĩ January nĩ yathira, na koguo no hatigarĩrĩire ka offer ka January. Ũgĩkorwo na ihinda, no wega kũhetũkĩra January ĩtanathira, wamũkĩre ka offer ka January.